Harĩrĩirie campaign ĩrĩa ĩretwo Tufunguke. Tufunguke campaign ĩno ĩtanyĩte gũteithia kwĩitũrũra na kwaga gũkirĩrĩria thĩna wa meciria. Chiromo Hospital Group nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 5 ĩrĩa ĩkĩrĩire mũno ũrigiti wa meciria na ya mwanya thĩinĩ wa Sub-Sahara Africa, na nĩ yoete ikinya rĩa kũhotithia ũkinyanĩru wa campaign ĩno kũgerera arigitani ao a meciria. Rĩu no wamũkĩre ũteithio wa ũrĩa ũngĩrigitwo ũtekũrĩhio kũgerera namba ĩno ĩtarĩ na marĩhi 0800 220 000. Tufunguke, your mental health first. Tũkĩaria na ndagĩtarĩ Maru, nĩ tũkwenda we kĩũria gĩaku kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩa mahĩndĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩcigo gĩa Central nĩ tũkoretwo na arwaru aingĩ mũno a mũrimũ wa arthritis. Ũhoro wa mahĩndĩ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩnyitaga mahĩndĩ? Ũhoro wa cancer ya mahĩndĩ, hau kabere ndĩrakĩonekaga mũno, no rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ĩingĩhĩte mũno, ona twĩna cases nyingĩ ona gũkũ Mount Kenya region kũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ ciongererekete mũno. Hihi we wĩna kĩũria o gĩothe kĩgĩmaine na mahĩndĩ, gũkũ gwa 22989 ĩtĩkĩra kwania na ithuĩ nĩgetha tũkũrĩrie kĩũria gĩaku, nĩgetha ndagĩtarĩ agĩũka akorwo agĩtũteithia. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kwa ihinda rĩgũthiĩ ciumia cigana ũna, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo nĩ gĩacokeka. Njoke ngũrie, nĩ wĩkĩrĩte Skiza tune ya gũtũma a Kenya mamenye wĩra ũrĩa ũrutaga? We ũkomborithagia ngari, nĩcio twĩtaga car hire, *811*276#. Ĩno ngĩkĩra andũ nĩ mekũmenya wĩra waku. Ta rĩu ithuĩ na wa Kamlazy and Co twetereire itũ yumĩre nĩgetha tũhote gũkoragwo tũkĩra andũ. Tũgĩteca. Tunatesa huko kwa mitambo. Imagine ũkĩhũrĩra mũndũ ũkaiguaga atĩ nĩ wa bucĩrĩ, agendagia nyama choma. Ĩno ya nyama choma nĩ *811*340#. Wekĩra ĩyo, mũndũ wothe wa kũhũrĩra thimũ nĩ arĩmenyaga wĩra ũrĩa ũrutaga. Ndũreke tũikie biacara citũ mbere makĩria. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, na tũgĩthiĩ na mbere na kũhe ndeto njega, tũrenda kwamba gũcarania na mũhotani wa mbeca haha. No gũkorwo nĩwe. Ta thiĩ ũhũre kwa Mpesa paybill number, wĩkĩre 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. We wĩ mbere na wĩ mbeca-inĩ. Tũgĩcokereria tũkũnyitanĩra na Dr. Maru. No ũririkane maũndũ nĩ mega gũkũ. Tareke ngũcokie kwa andũ metagwo aya tũrameta Chai Sacco. Chai Sacco nĩ sacco ya mwanya ĩrarũmbũiya arĩmi a macani na arĩmi arĩa angĩ othe, ahũri a biacara, andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa mandĩkithĩtie ngurubu. Nĩ kũrĩ na rũni maraheana rwĩtagwo Chai Farmer Loan. Rũrũ nĩ rwa andũ arĩa makoragwo makĩrĩma, nĩ makoretwo maroretwo ũrĩa kwagĩrĩire, ona mĩrĩhĩre yao nĩ nyihanyihĩtwo, nĩ nyihanyihĩirio kĩndũ gĩtagwo interest. Ndũrabatara guarantors kana collateral ũngĩkorwo ũrenda thĩ wa ciringi 500,000, na ningĩ no nginya ũhote gũkorwo ũigithĩtie nao mĩeri 3 nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Mena rũni ngũrani ngũrani, na twauga atĩrĩrĩ, Chai Farmer Savings Account nĩ account ya mwanya na ũhote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca na ũgacionaga ihinda rĩo rĩothe. Mobile banking, no ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa kwa ATM, ona no ũthiĩ kũrĩa kwa over the counter. Nĩ marĩ account ingĩ cia mwanya: Chai Farmer Savings Account, Chai Angels Junior Account, Chai Premier Holiday Account na Fixed Deposit Account. Wathiĩ kũrĩa gwa Chai Sacco nĩ ũgũkorwo ũgĩtungatĩrwo. Toya thimũ ĩno 0709 nyokabi 808 100 kana 0709 808101. Gũkũ tũrakwĩra atĩ ona nĩ marĩ na branches ingĩ. Ta rĩu we wĩ gũkũ Nairobi, ũkũbatara gũthiĩ kũrĩa KTDA Plaza, nĩ ngoroba ya kana, nĩ barabara-inĩ ya Moi Avenue. Nĩ ibata rĩrĩkũ wĩ narĩo? We wĩ mũrũmbũiye, kana nĩ kũigithia, kana nĩ gũkomba, na ũkombe ũtarĩ na maũndũ maingĩ? Tũragĩkwĩra ũhoro wa Chai Sacco. Wona wekinyia kuo, nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmbũiyo na mabataro maku mothe matuĩke nĩ mahinga. Tũikĩrie hanene, tũgĩcokereria tũrore andũ arĩa marĩkĩtie gũkorwo maingĩrĩte gwa Pigwa Jeki. Ririkana kuma thinacara twĩ hamwe nawe, thaa 1 twĩ nawe, thaa 2, 3, 4, 5, na gũkũ nĩkuo andũ mekwĩhotanĩra. Ũmũthĩ twĩna ciringi 540,000 igana. I'm telling you, mũthĩ ithe ti mavote, tondũ ũmenye nĩ Thursday na nĩ Wednesday, koguo rũciũ nĩguo twĩna ma 80. Ũnyite. Ĩĩ. Na ũririkane atĩ tũragayania kũgayania nĩgetha o mũndũ anyite kĩenyũ, tuongerere biacara yaku harĩa ũkwamĩte tũgũkwamũre. Rĩu ira list nĩ ĩraumire, kwĩ mũndũ ũratũmĩirwo mwana Mombatha na no nginya athome. Ndũreke tũkũhe mbeca cia gũtwara mwana thukuru, na nĩ kwa Mpesa pay bill number 5668989, account nĩ Mũgane Kiugo Inoro. Tũma ciringi 100 peke yake. Ũcio wa mbere okuo rĩngĩ Andũ mwega ũrĩ mũrĩo ũikwe ũkĩ ũrĩa niĩ ngwendete naguo cirũre wiki naguo nama ũnjigaine kĩndũ wakwa korwo wamenya cirũ ndũngĩerioto na nĩkĩ gĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩ irio igatuĩka maĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ngerio nĩ mami ngĩnjĩte ndamenya ti kũrwara. Ciokotaringwo nĩ tha mwendwa wakwa uge kĩrĩa cirũ kĩarĩire ndigiri kĩro gĩcokera nyũmbũ kĩndũ wakwa ũikĩra cirũ tuĩke ithaga rĩakwa na nĩkĩ gĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩ irio igatuĩka maĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara. Andũ arĩa ngwendete naguo korwo nĩ ũĩ ona mami wanyu angĩigua ũrĩa ndĩraigua na ngĩreka cirũra rĩrĩre kwanyu ũngiumagario no tukũ na gĩcinga na nĩkĩ gĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩ irio igatuĩka maĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara. Ndĩrarotete ũtukũ ũmwe gatagatĩ nguthũrĩte na rũhiũ na gĩcinga nguĩte tarori ya mũkore ya cuma ngĩkĩrangĩrĩra ngĩkũma ngoma mũru na nĩkĩ gĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩ irio igatuĩka maĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara. Tarora maru one maiyũire ironda nĩkũrĩrĩra cirũ gatuĩka wakwa aro nĩ nyingĩ ndanahũrwo nĩ arũme ngĩrũĩra cirũ igũrũ wendo waku na nĩkĩ gĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩ irio igatuĩka maĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara. Akwaciro nĩndĩkĩtie na ngatua itua na ndienetie na ngoro kiugo kĩroiga ingĩoya kĩũngũyũ Ngai aenyoka ĩgerora thima itua rĩaku rĩa mũico na nĩkĩ gĩkĩ wanjĩkĩrire mwĩrĩ gĩtũmaga ndarĩ irio igatuĩka maĩ na nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma njũrio nĩ mami nĩkĩnjĩte ndamenya ti kũrwara. Maina wa Mĩrĩ, rwĩmbo rũroria karĩ kĩ gĩkĩ? What is, what is this? No ũcio no nginya ĩkorwo nĩ mpendwa nĩguo gũtirĩ No mũndũ korwo nĩ ũngĩũria. investor. Aca. Mostly Investor Nairobi, wakĩ? Nairobi thikũ ici investor kĩrĩa marorio karĩ kĩ gĩkĩ. Aca, no igua iguaga atĩ atĩ o hĩndĩ amũigua mwĩrĩ unasisimuka. Ĩĩ. Rĩu rĩ Ah, atĩ nĩ ta iguĩte rĩrĩ haro. Gũtitũ- Ũyũ nĩ Jeff na Nyox neno nĩ pigwo njeki. Gũtitũraga maũndũ macio. Marĩkũ? Mau ma marabu. Ndũnona ta mũthuri ũratĩraga nei tigai ndeto nei. Ĩĩ, nengera Rĩu ikĩra. nĩyo karĩ kĩ gĩkĩ tũmwĩkĩrĩte mwĩrĩ. Ĩĩ. Eh. We tũmwĩtaga Maina wa Mĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ na twarie ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ. Nĩ karibu sana, ririkana twĩ gũkũ nĩ tondũ waku we harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ gĩthomo gĩkĩ kĩega. Ta rĩu kũrĩa gwitũ rĩ, ndũĩ nĩ kũrĩ heho mũno kũrĩa gwĩtagwo Rĩmuru. Kũu mathĩna ma mahĩndĩ nĩ maingĩ mũno, na ngwĩciria na ndagĩtarĩ nĩ arĩtũhe session ĩmwe tũthiĩ tũgacerere atumia me kũu ĩ. Eh, karibu sana daktari. Asante sana. Ĩ, ũkuga atĩa? Wĩ mwega rũcinĩ? Na gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Na ngacokia ngatho. Yes. Karibu mũciĩ wa ũtugi na ũtanana. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩra kĩroko kĩa tene na heho kwanyu. Nĩ ndĩraigua ĩratahwo na mĩtũngi mũkĩendagia rĩu, na gwĩtĩkĩra gũka kwarĩria mũkenya nĩgetha tũmwĩre ũhoro wa mahĩndĩ. Kwanyu no mũraruta wĩra? No tũraruta wĩra. Ke ndĩgwete njuge njĩtagwo Dr. Maru, Michael Maru, ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mahĩndĩ, marũngo na ciĩga. Tiga icokia ngatho mbere makĩria mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kamweke gaka kana kanya gaka, na ngacokia ngatho kũrĩ Royal Media Service na inyuĩ in particular nĩ ũndũ wa kũ-invite gũkũ ũguo twarĩrĩrie ũhoro wa mahĩndĩ. Yes. Karibu Mahĩndĩ sana. nĩ magiĩte andũ mũno. Ona twĩna Jeff haha, rĩmwe nĩ ũkĩraga ũkona na nĩ mwanake wa mĩaka 30 akona ũkĩra akauga "Ai, ah, Eh, tiga- ah." Tiga kũhũthĩra ciugo itarĩ na ũkristiano, mwana wa ithe witũ. We nĩwe wĩna thĩna wa mahĩndĩ mwena wa mbũi. Ndagĩtarĩ, Yes. thĩna ũyũ ũranyita andũ aya nĩkĩ gĩkĩ mararĩa? Tondũ mũndũ wa mĩaka ĩtakinyĩte 40 rĩ, nĩ ũkuona nĩ arakaya nĩ mahĩndĩ. Ĩ, rĩu mahĩndĩ, rĩtwa rĩrĩ mahĩndĩ nĩ rĩmwe nĩ tukanagia andũ mũno, tondũ rĩu harĩ thĩna wa mahĩndĩ na he thĩna wa marũngo. Na nginya rĩu, tondũ rĩu mahĩndĩ macio mohanĩtio na indo iria tugaga nyama na indo iria tugaga mĩri, ta rĩu tendons. Koguo maũndũ macio mothe andũ othe maugaga nĩ thĩna wa mahĩndĩ, no tũkĩanjia kwaria na gũtaũka maũndũ macio, ke twanjie tuge mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na mahĩndĩ 206, 206 bones, na rĩu o ihĩndĩ harĩ ũrĩa rĩnyitanĩte na ihĩndĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩcio twĩtaga joints. Arabu rĩu icio nacio joints cimuvaga nĩ ũndũ wa muscles iria ciohetwo na ciohanĩtio na mahĩndĩ macio. Ĩ, koguo tũkĩanjia hau kabere-inĩ, reke tuge function ya ihĩndĩ nĩ kĩ harĩ mũndũ. Ihĩndĩ nĩ tuga is an organ kana nĩ kĩga kĩrĩa gĩtũmaga, wa mbere, kĩgitagĩra indo iria cia bata mũno ta indo part cia nda, ĩkagitĩra rĩu indo cia bata ta mahũri, ngoro, tondũ tũngĩkorwo tũtarĩ na rib cage ĩno kana mbaru, nĩ wa imagine ũrĩa mathĩna marĩa tũngĩkorwo namo, atĩ wahutio nini ũguo, wahutio hanini ũguo, wahutia ngoro ya mũndũ ũguo, na nĩ ngoro nĩyo ĩcontrolaga mwĩrĩ wa mũndũ. Waingĩra mũtwe, ihĩndĩ nĩyo rĩcontrolaga kana rĩkagitĩra tombo wa mũtwe. Koguo nĩ function ya bata mũno. Function ya kerĩ harĩ ihĩndĩ nĩ ihĩndĩ nĩho thakame ĩthondekagĩrwo, nĩyo hetagwo tombo wa ihĩndĩ. Tombo wa ihĩndĩ ũkoragwo mahĩndĩ maya maraihu maha, ihĩndĩ rĩa kĩero, ihĩndĩ rĩa rĩa haha guoko haha igũrũ, hau gatagatĩ hakoragwo na tombo wa ihĩndĩ, na hau nĩho blood cells kana cells iria ithondekaga thakame ya mũndũ ikoragwo. Kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno harĩ ihĩndĩ, nĩyo reserve kana nĩyo ĩkoragwo ĩtũigĩre kĩndũ gĩtagwo calcium mwĩrĩ-inĩ, na calcium mwĩrĩ-inĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩyo ĩhũthĩkaga ngoro-inĩ, ĩkahũthĩka nyama-inĩ, ĩkahũthĩka part nyingĩ mũno cia mwĩrĩ, na nĩkĩo waigua calcium nĩ yacoka thĩ, kau nĩ kaũndũ ka bata mũno. Na function ya mũico nĩ atĩ mahĩndĩ nĩmo matũmaga mũndũ agĩe na kĩga gũkorwo na skeleton ya mũndũ ĩkuagwo nĩ ihĩndĩ. Koguo ũraihu waku ũkoragwo, ndũkoragwo nyama-inĩ, ũkoragwo mahĩndĩ-inĩ. Koguo shape ya mũndũ. Tũkwamba gũthiĩ break oro hanini twĩna ndagĩtarĩ Maru, nĩgetha tũgĩcokereria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ ma maru. Tũrwo maũndũ nĩ maigana ma mabata ma mahĩndĩ? Matatũ. Na imagine rĩrĩ tũtarĩ na rib cage ĩno, ithuĩ ndĩrona tocithi cikĩitĩka inyitĩrĩirwo nĩ Niĩ ona ndĩrenda kũmenya mũndũ wa ihĩndĩ rĩmwe nũ. Mũndũ wa mũkiha. Nĩ ihĩndĩ rĩmwe kana nĩ mũkiha, tondũ ndaigua mũndũ ena mahĩndĩ Na magana tũragwo merĩ. ũcio Ta rĩu haha, angĩkũringa. ta rĩu haha Ĩĩ. nĩ mahĩndĩ magana maigana? Megũkinya o matandatũ. Magana matandatũ, oh, nĩ nĩ magana 8. Nĩ ũndũ wa mwena Nĩ ũrĩa ũndũ wa ũngĩ. mũhĩa wa maina. Na tiga ũguo, o ihĩndĩ nĩ rĩrĩ rĩtwa na ihĩndĩ nĩ rĩrĩ bata warĩo. No twerwo major rĩ nĩ kũgitĩra internal organs. Wa kerĩ, gũthondeka thakame, nĩguo twerwo, na nĩkĩo tũiguaga Bone marrow. mũndũ nĩarekwo bone marrow Bone marrow transplant. transplant. Yes. Na ya gatatũ rĩ, ta imagine rĩu tũtarĩ mahĩndĩ rĩu nginya makũrũgamia mwĩrĩ rĩ. Ũngĩhana o mboga ũthiĩte ũguo barabara. Imagine wĩ mũndũ ũguo ũtarĩ mahĩndĩ. Ta imagine. Na ndagĩtarĩ Maru, no mbeca tũkĩrĩ nacio. Mpesa pay bill number ĩkĩra 5668989, account nĩ mwĩkĩra kiugo Inoro. Reke tũkũnengererie twakuona wekĩra ciringi 100 ũgũre voucher yaku, ithuĩ tũgĩthoma ũmũthĩ cia Maru, we ũgũkorwo wĩna kĩgĩna mũhuko. Nĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka oro 4 tu. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, no ũririkane nĩ twagũtwara kũrĩa gwa sacco ĩtagwo Chai Sacco, na Chai Sacco nĩ makũrũmbũĩtie we wenda ngombo, ũngĩenda gũkorwo ũgĩteithia, ũngĩenda kũhonokia mbeca. Namba yao nĩ weno 0709 808 100, 0709 808 101. Mũthikĩrĩria, wenda gũkorwo ũkĩhonokia mbeca, thiĩ kwa andũ metagwo Chai Sacco. Mũhũri wa biacara, mwena ikundi mwandĩkithĩtie, mũruti wĩra wa thirikari, ona arĩmi arĩa angĩ makoragwo marĩ na ũrĩmi ũngĩ, na arĩmi a macani nĩ mũrũmbũĩtio. Nona ũcio wa macani, ndũrabatara atĩ gũkorwo wĩ mũmemba kwa ihinda rĩa mwaka ĩrĩ ĩtatũ. Aca. Ũngĩingĩra mweri wa mbere, ũthiĩ ũigithie wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nĩ ũgũ-qualify nĩgetha ona ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũheo rũni. Na nĩ twakorwo twakwĩra atĩ rũni rwao ona rũtibataraga guarantor ona kana collateral, na nĩ ũkũheo nginya ciringi 500,000. Na rĩrĩa ũrakomba mbeca ici, ona mũrĩhĩre ũkoragwo ũkĩrũmbũĩtio mũno, marĩhi ma njoherera nĩ manini mũno. Koguo nĩguo rũni rũrĩa rũrateithia arĩmi aingĩ mũno. We wĩ mũrĩmi wa cai, we wĩ mũrũmbũiye mũno, ona arĩmi aya angĩ a waru, mboga, maembe, matunda, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmbũiye. Ahũri a biacara, aruti a wĩra a thirikari, ona ikundi iria ciandĩkithĩtio igatuĩka atĩ nĩ ibuatĩte maũndũ mothe na makahinga, nĩkuo tũrakwĩra atĩrĩ, we no ũkorwo ũgĩthiĩ kuo. Twakwĩra kwĩna akaunti itiganĩte na no ũkorwo ũkĩheo marũni. Nĩ kũrĩ na emergency loan. We ũrenda school fees, nĩ tondũ nĩ tũracokia ciana, ũhoro wĩgemaine na a super loan, kwĩna Jackie loan, kwĩna vision loan, kwĩna golden loan. Nĩ ũkuona nginyagia ici cia internet, nĩ tondũ wa kwa ihinda rĩrĩ rĩ mena e-loan na no ũkorwo ũkĩigithia. Nĩkĩo tũrakwĩra wega wa Chai Farmer Savings Account na account ingĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na Chai Angels Junior Account, Chai Premier Holiday Account, na nĩ gũkĩrĩ na fixed deposit account. 0709 808 100 ona kana 0709 808 101. Nĩ ngatho. Tũgĩcokereria, tũcokerere na ndagĩtarĩ Maru, tũigue ici ciĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ na mĩgongo ĩno tũratũra. Tũiguaga andũ aitũ nĩ akũruta wĩra wa kahũa, wa macani, andũ aitũ nĩ tarĩu kũrĩa Nyandarua nĩ agũkua makũnia manene, kũrĩa gwitũ Limuru, Thamanda na kũrĩa kũngĩ nĩ andũ a gũkua indo nditũ nditũ, ũkaiguaga mũndũ arakaya o mũgongo, na nĩ tũiguaga he handũ hathiraga haha diski-inĩ. Nĩ ngirithi. Nĩ thiraga, ndiramenya ndagĩtarĩ amĩkaga atĩa. Tũkũigua tũtikerenio gĩcagi tũtwĩrwo professionally nĩ maũndũ mamwe tweragwo. Nginya kwanyu nĩ kũrĩ irĩma? Ĩĩ, ciakiuma kũu gwitũ na Gwitũ tondũ nĩ nĩ kwa Kiambu. irĩma rĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria rĩ, ithuĩ tũngĩakuire mĩrigo rĩ, ũgĩikũrũka rĩ, magũrũ maku mainainaga kũinaina nginya ũkaigua ta marenda rĩu kũhobokana rĩu. Kuonania hinya hinya maũndũ macio rĩ, nĩ kuonania maũndũ marĩa, mathĩna marĩa ũngĩhota gwĩtiria thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ kĩambagĩrwo gũkũ. Koyo! Oi! Tũrĩ kũgomana o rĩngĩ. Ĩĩ, okarĩkine. Gĩgatirwo wewo wega. Ĩĩ, ũkametwo mũkarĩanĩra kanyama kanyama na thakame ĩyo yanyuo nĩ tĩri ĩ kaũndũ yarongoria. Gĩkogothwo. Thĩna nĩ kwaga gũtaũkwo na ũgĩ na ũmenyi na ũtaũku iheanagwo nĩ Ngai. Gĩgaga kĩndũ gĩkanyoroka wega. Ũguo we ũrarũa na kĩrĩra, menya ũrarũa na mwene kĩrĩra. Na nĩ mwaki. Na nĩ Ngai na Mwaki. We ũrĩtugũranio oroka ho. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũndũire witũ. Kĩrarũma nyambo. Tiga kwĩ Tũkwĩhoka acio mũrutithanagia wĩra nao ona arata aku ikarania nao mũraihanĩrĩirie ũtakĩũĩ kũrĩa mekũgereire na nũ ũcio mekũhutanĩtie nake. Nĩ ũigĩrĩrĩki wakwa ona waku kũgiria COVID-19 gũtherema. Nĩũriganĩirwo nĩ PUK? Jichanue and take control. Download my Safaricom app na wĩitie PUK yaku hau hau. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Mũhĩa arĩ haha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ, no ririkane mbeca no twĩkũne. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2, ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa marĩ kuo metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kagumo mwena wa Tetũ Nyĩrĩ Rware nĩ mokĩrĩire gũcerithĩrio kwa mbeca cia magetha mao kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Gĩthĩi kĩu gĩa Kagumo gĩkoragwo rungu rwa thothaitĩ ya Agũthi. Arĩmi makiuga arunao ithĩi-inĩ ingĩ iria ciũmbĩte thothaitĩ ĩyo marĩhirwo tene kumana na kahũa karĩa mendirie ihinda-inĩ rĩmwe. Rĩu maugĩte nĩ kĩeha kuona ciana ciao irĩ kũingatwo mathukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia bithi, makĩenda arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩu mathuthurio. Mwandĩki witũ mwena wa Rware Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Arĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Kagumo mwena wa Tetũ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma kahũa kao ona thengia wa ithĩi ingĩ gũkorwo irĩhĩtwo. Na kuma rĩrĩa twarĩmire kahũa twatwara factory tũtirĩhĩtwo, na ciana nĩ nyingate cukuru, kwĩna ng'aragu. Twathiĩ kũria chairman mbeca citũ rĩ, matwĩraga nĩ cianyitirwo nĩ gĩthĩi gĩtagwo Thage-inĩ. Tũkamĩra matwĩkĩre mathabu maitũ, matũrehere sales citũ ciothe ũrĩa kahũa gaitũ kendetio, matiĩtĩkagĩra gũtũrehera. Rĩu mokaga gũtwĩkĩra mathabu ma nduma, magatũrehera sales photocopy, na ithuĩ tũngĩhoya ihoya ithuĩ tũreherwo statement citũ ũrĩa kahũa gaitũ kendetio original. Arĩmi aya maugĩte kahũa kao kendirio mweri-inĩ wa gatatũ na matirĩ marĩhwo, makiuga makoretwo makĩheo mwĩhoko nĩ ũtongoria wa gĩthĩi kĩu ũrĩa ũtakinyanagĩra. Ciana igacokia tukĩrwo ciana igũcoka cukuru na mbeca cia kahũa iroka mindi iracoka gũtirĩ mbeca, rĩu nĩ ingate. Tũroria atĩ nĩ ũrĩmi ũrĩkũ tũrakĩrĩha, twathiĩ kũria tũkerwo mbeca irĩ nĩ nyite nĩ factory gwĩtwo Ithaka Thage-inĩ na gũkũ, tũgakĩũria mbeca cia Kagumo ingĩtuĩka atĩa nĩcio iranyitwo, kaĩ Kagumo ĩtarĩ na management ũrĩa mbeca ciao ingĩikaria. Koguo tũrahoya atĩrĩrĩ, mbere mbere twambe tũnegeheo mbeca. Maugĩte kwaga kũrĩhwo mbeca ciao gũcũngĩrĩirie ciana ciao kũingatwo mathukuru nĩ ũndũ wa bithi, makiuga mageretie gũkinyĩra ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu ũndũ ũrĩa ũtarakinyanĩra. Rĩu tũrenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, mbeca citũ ciagĩire kũ? Tondũ ciana irĩ kĩ irĩ mũciĩ, matũhe mbeca citũ nĩgetha ciana igĩcoke cukuru. Twarĩtwo 62 mweri wa kanana, rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũtirĩ tuona kĩndũ kĩu. Rĩu ũguo andũ marĩ na thĩna, na andũ a kahũa nĩ mendirie, na tũtiũĩ kũrĩa mbeca magĩtwara, na ithĩi iria ingĩ nĩ ndee. Korwo gĩthĩi gĩkĩ no gĩikare andũ marĩ na gĩtĩo na mbia cia andũ rĩ, na wĩra wa andũ rĩ, gĩthĩi gĩkĩ no kĩagĩrĩre. Andũ arĩa marĩ kuo rĩ, nĩ magĩte gĩtĩo gĩa kũrutĩra andũ wĩra. Arĩmi aya rĩu nĩ marahoya minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya kũingĩrĩra ndeto ĩno gũkũ makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa factory ĩyo. Ũguo ithuĩ no tũhoe Ngai, watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ minista wa cooperative, ithuĩ twĩikarie, tũreke twĩikarie gĩthĩi gitũ tondũ ithuĩ nĩ tũkwĩhota kwĩikaria. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Aikari a taũni ya Gĩtengera nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya Kajiado ĩtacũkie makinya ma kĩwatho kũrĩ ene manyũmba arĩa magĩte kũirigĩra mĩako yao ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Mĩario yao yũkĩte thutha wa kamwana kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15 gũkuĩra irima-inĩ rĩa maĩ rĩrĩa rĩenjetwo kĩea-inĩ kĩmwe kũrĩa mwene arathiĩ na mbere na mwako. Mwĩrĩ wa Dennis Mwangi ũrarutirwo kuma irima-inĩ rĩu rĩa fiti 45 hwaĩ thutha wake kũgwa na gũkua hĩndĩ ĩrĩa aratũngirwo nĩ mũtino magĩthaka na arunake. Mwĩrĩ wa Mwangi ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Gĩtengera wetereirwo gũthũrimwo nĩ ataaramu a mĩĩrĩ ya akuũ. Gana na mimi ningependa kuomba serikali sana kwa hizi building ambazo hazija, kama hazijamaliza kujengwa ziweze kuwekwa restricted area. Mimi nilikuwa naomba sana serikali ishughulikie na ichukulie hatua kwa watu kama hao ambao wanaacha hizo vitu hivyo open. Nyumba yote imeanzishwa na haina ukuta. Tungependa tuambiwe na county council kazi yenye wanafanya, sababu wanafaa kuwa wamezingira na wanafaa kuwa wakijua mwenyewe ako pande gani. Kuna so many neglected sites, so many neglected places that need to be attended. Tomorrow we are just giving people a very good 7 working days. Shimo lote liko Kitengela, lazima izibwe. Nimekuwa kwa nyumba nikasikia tu mkorofishano kidogo kutoka nje, kuna building ijamaliziwa. Kufika pale nimepata kuna mtoto mdogo ameanguka chini, ameanguka kwa tijafunikwa. Hii kitendo yale masaa yalitendeka kutoka saa 9 hadi saa hizi, wananchi wamejitolea. Nataka kusema kwa wale wameingia ndani, asanteni sana. We are tired of bullying our children, we are tired of bullying our kings, our brothers, our sisters. Hatuna vifaa vya kusaidia wananchi wakati kuna hii mikasa. Tungekuwa tuko na ngazi, tungekuwa tumetoa mtoto. Tungekuwa tuko na hiyo oxygen, tungekuwa tumetoa mtoto. Mwisho ni kuambia wazazi, tuchunge watoto wetu. Kwa hivyo let us take this as a wake up call to every resident of Kitengela. Nja ya bũrũri mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ ya ICC nĩwe Fatou Bensouda rĩu nĩ atirihĩte ũtungata wake. Bensouda kuma bũrũri-inĩ wa The Gambia atongoretie rũhonge rwa thitango kwa ihinda rĩa mĩaka 9 thutha wa gũthurwo nĩ mabũrũri a memba. Rĩu ithenya rĩake rĩkũiyũkio nĩ wakiri Karim Khan kuma ũmũthĩ. Khan na nĩwe warũgamĩrĩire mũnini wa President William Ruto cira-inĩ wa ngahĩha cia thutha wa ithurano ũrĩa wagũmĩire Akenya 6 hamwe na warĩ President Uhuru Kenyatta no makĩagĩrwo cuke. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN yugĩte Bensouda nĩrarĩ na mũcango mũnene harĩ kũhũranĩra ihoto cia andũ arĩa manatũngio ngero cia ũnyamũ mabũrũri-inĩ ngũrani. Amina J. Mohamed nĩwe mũnini wa mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya UN. The United Nations and the International Criminal Court enjoy a strong relationship of mutual cooperation, respect and support. And Madam Prosecutor, across your tenure, you have shown determined and principled leadership and guided the court to many important milestones in international justice. The work of your office has given hope and a voice to victims demanding justice and accountability. Your efforts have been vital to the court's jurisprudence advances, notably in relation to sexual and gender-based crimes, crimes against children, and crimes affecting cultural heritage. Riboti ĩyo ĩgĩitherania mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2. Amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Tũthiĩ na mbere kũhagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Magana maingĩ ma Akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ, rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number, wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba 1 na nĩ wega njuge mahinda-inĩ maya mahuti ma ng'ombe nĩ maingĩhĩte wega, no kũrĩ indo imwe itakoragwo mahuti-inĩ. Indo ici no ũcione na ng'ombe yaku ĩke wega rĩrĩa wamĩhe Milk Booster Nutrilink. Milk Booster Nutrilink ĩthuthurĩirio gũkũ Kenya, ĩkamũrĩka mũno indo iria itonekaga irio-inĩ cia Kenya, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilink nĩ gũkorwo na energy, proteins, Minerals na vitamins iria ciagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wona wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilink nĩ ũkuona yathera oro rĩmwe, ĩrute iria wega, ĩngĩkorwo nĩ ĩrahanĩte ta ya thata ĩkorwo ĩgĩtia mbegũ, na wona yetia mbegũ ĩkorwo ĩkĩnyita. Milk Booster Nutrilink nĩ ĩgũtũma mũranwo na ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ arĩũkaga gwaku o kũhe ng'ombe mbegũ, na tondũ amĩhe nĩ ĩkũnyita, kuma hau ũkamuona o akĩhe mbegũ rĩngĩ. Milk Booster Nutrilink yumĩte kũrĩ kambuni ya Norbrook na ĩ nduka-inĩ ya indo cia ũrĩmi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, reke ngũcokerere, nĩguo ng'ombe yaku ĩke wega, mĩhe Milk Booster Nutrilink. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ Milk Booster Nutrilink, aranĩria na abithaa ũyũ kuma kwa Norbrook 0722 763 396, 0722 763 396. Andĩkĩtwo mohoro magĩkũmũrĩkĩra marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ ona ũthii wa na mbere. Kũrĩ na kĩhonia, kĩhonia ti ngero, ũitangi wa thakame kana ũgeri wa hathara. Rĩu magĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩ kĩega harĩ bũrũri? Niĩ anga ũrĩa ndĩraria nao noguo ndĩratukanĩrwo. Koguo rĩu rũhonge rũrĩa rũngĩkorwo hihi rũkĩruta wĩra ngũrani nĩ rũu rwa magoti. Ĩ ona kũhinyĩrĩrĩka kwa Akenya. Kuma mongererwo tũranyua maguta na wanuthate. Mũthamaki amenye atĩ andũ thaa ici nĩ marahũrwo nginya nĩ stress, mũndũ agathiĩ akagwa na agathira. Tũkũria thirikari rĩu ĩtũrorere mũno tondũ maũndũ maya nĩ makĩingĩhire mũno. Na mũthome nyamũ ĩyo no mũmenye ĩna maheni maingĩ gũkĩra ma. Let us be serious. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ritho rĩa mwandĩki o Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3. Francis Gachuri, Haruni Njoroge wa Maina, Mwarimũ John Mucwe na Benjamin Wangari, nĩ twĩrĩgane. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrakairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Nĩ kahinda kega, rĩrĩ nĩ ithaa rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na ndereti itũ, ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3. Tũgũkorwo twĩna Dr. Maru tũkĩrora mathĩna ma mahĩndĩ. Nĩ egũtũtarĩria, nĩ tũkwambĩrĩria ndereti ĩyo na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria makĩria. No rĩu mbere ndaya mũthikĩrĩria, nĩ ihinda rĩaku we mũthikĩrĩria gũkorwo ũgĩkenerera motungata ma Safaricom. Safaricom nĩ makũreheire internet ya tũhũ. Rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka ũngĩenda kũmenya kũrĩithia ngũrwe, ng'ombe cia iria, ũrĩmi wa avocado, o ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka, no ũthome maũndũ maya ũkĩhũthĩra thimũ yaku na YouTube. Mũgambo wa mũrĩmi, ũcemanie na mwarimũ Mũcwe, ũthome ici cia mũgambo wa mũrĩmi. Twathiĩ nĩ maũndũ megiĩ rwĩmbo, Joyce wa Mama, Samido, Jose Gatutura, Microwa, kana aini a kĩgoco ta Lois Kim, Shiro wa GP na mũndũ wĩtagwo Sami Irũngũ. Wenda kuona comedy cia Gĩkũyũ, Karũmba Mũkũrinũ, mohoro Citizen TV thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ, no wone news cia Inoro TV, ona no ũthiĩ wone cia Citizen TV na Inoro TV. Anne wa Mũratha nake nĩ tondũ wa mataro nĩ ũkũmũkora kũrĩa kwa YouTube. Ũrabatara gwĩka atĩa? Hihinya star 544 hash, ũcoke ũhihinye option number 1, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona maũndũ macio mothe twaria kũrĩa gwa Safaricom. Internet gwa Safaricom nĩ free. Star 811 star 5 star 544 hash 1 nĩyo option number 1, wone video nĩ tondũ nĩ ũkwamũkĩra MBs o mahinda marĩ mothe. Internet gwa Safaricom nĩ free. Na kuo gũkũ ndĩrenda tũkorwo tũkĩgĩa na mbeca. Oya thimũ yaku, ingĩra kwa Mpesa pay bill number, ĩkĩra 5668989, account nĩ ngwĩraga wĩkĩre kiugo Inoro. Warĩkia wĩkĩra kiugo Inoro, we ũgũkorwo ũkĩrĩ thĩiniĩ wa voucher. Wagũra no ciringi 100, na ũcoke ũkĩririkane atĩ nĩ tũragĩetha mũhotani wa mbere nĩgetha tũmũnengererie kĩmanjĩka gitũ kĩa mbere, nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte ũguo o twaikaranga tũgetha mũhotani ũngĩ, o twaikaranga tũgetha mũhotani ũngĩ. Toya kanya gaka, ingĩra kwa Mpesa pay bill number 5668989, account name ĩkĩra kiugo Inoro, tũma ciringi 100. Nĩ wĩkĩrire skiza tune yaku teno ya water distributor na nĩ star 811 star 446 hash. Wĩ ũthondekaga nyũmba ũkagemia interior decor, nĩ star 811 star 272 hash. Halo. Eh. Alexander. Hello. Alexander Mutira wa Njohi. Yes. Kũhana atĩa mũnene, wĩ mwega rũcinĩ? Ate. Wĩ mwega rũcinĩ? Hello. Wĩ mwega rũcinĩ? Hello. Halo, halo, Alexander. Eh. Wĩ mwega rũcinĩ? Muno muno. Njĩtagwo Jeff Kuria, tũrakũhũrĩra na Nyox wa Katai. Eh. Wĩ mwena ũrĩkũ, brother? Eh. Wĩ mwena ũrĩkũ? Haro. Tũtiraiguana wega. Alex, nĩ thimũ yaku kana nĩ nakũ? Oh, network. O nĩ Ah, nĩ network. kũrĩkũ? Eh. Iria nĩ mũtwarire? O nĩ yakũra. Ona nĩ ta Anyway. mahana ũguo. 170, Alexander Mutira wa Njohi, we niwe wĩ mbeca-inĩ, tũkũmwetha rĩngĩ. No reke rĩu tũcokererie na ndagĩtarĩ Maru. Ndagĩtarĩ, twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma mahĩndĩ. Nĩ watwĩra atĩ tũtindaga tũkiuga ũhoro wa mahĩndĩ, no ithuĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa joint. Wa marũngo. Ĩĩ, ũtiganu wa mahĩndĩ. Ta rĩu niĩ nĩ njiguaga mũgongo. Mũgongo nĩ mau nĩ mahĩndĩ kana nĩ joint? Mũgongo nĩ ũkoragwo na indo ithatũ iria cia bata, no ũhoro wa reke tũcoke nginya ikinya rĩmwe thutha hanini, njuge rũhonge rũrũ rwa ũthĩnji wa mahĩndĩ kana orthopedic surgery ũminaga atĩ ithuĩ tũndiraga na part ya mwĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo musculoskeletal system, nĩguo twĩtaga na Gĩthũngũ. Na group ĩyo ya musculoskeletal system ĩkoragwo na indo tuge kĩndũ ithano. Nĩ mahĩndĩ, ndauga hakoragwo na joint, hakoragwo na indo twĩtaga tendons, nĩo tugaga na gĩkũyũ mĩrita, muscles na nerves. Ikoragwo inyitanĩte ũguo. Rĩu icio nĩcio ithondekaga musculoskeletal system. Rĩu mũgongo kaingĩ haha hauga ũrauga nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ na reke tuge nerve, tondũ ikoragwo hau na ndũkoragwo no he kĩndũ kĩngĩ kĩaugagĩra mũgongo gĩtagwo disc. Rĩu icio nĩ hau, icio nĩcio ciaingĩra na ũguo ũkauga nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ, no most likely nĩ disc, rĩngĩ nĩ issue ya disc kana ũguo tauga joints cia mũgongo, kana rĩmwe even the muscles iria icio ciĩ igũrũ hau ha mũgongo. Rĩu tareke twambe tũrore maũndũ in general, tondũ nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa mũno rikĩru rĩ. Tareke tũrore mathĩna marĩa hihi mahutagia mahĩndĩ maya, tũtekũrora nĩ rĩakũ kana nĩ rĩakũ. Tũrore mathĩna marĩa mũndũ ta rĩu niĩ Nyokabi ingĩcemania namo marĩa mekũhutia mahĩndĩ. Ngwĩciria njĩra ĩrĩa njega ya kũrora thĩna ũcio, Enyox, nĩ tuge reke tũcirwo tuga maũndũ macio matano twauga kana indo icio ithano. Tuge mathĩna marĩa generally mahutagia tendons, na rĩu macio mahutagia mahĩndĩ, mahutagia joint na mahutagia nerves na mahutagia muscles. Tũkĩanjia na ihĩndĩ, tondũ nĩyo tugire rĩrĩa rĩnene, mahĩndĩ mahĩndĩ, in fact mathĩna ma mahĩndĩ ti maingĩ. Ihĩndĩ rĩo rĩene tiga rĩu nĩ gũkorwo rĩngĩ tugaga fractures, kana ihĩndĩ no rĩgũthwo riunĩke, icio ciĩtagwo nguraro cia bara. Ũkaunĩka ihĩndĩ, rĩu nĩ ihĩndĩ rĩoinĩka, na rĩngĩ ũguo tugakiuga rĩngĩ ihĩndĩ rĩkahũtha, ũrĩa tuga o ũrĩa andũ marathiĩ magĩkũraga nĩ kũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo osteoporosis, kana ihĩndĩ rĩkaga hinya mũiganu, na nĩrĩo tugaga rĩngĩ ũritũ warĩo kana density ya ihĩndĩ ĩgacoka na thĩ na ũrĩa tũthiaga na mĩaka kana rĩmwe mĩrimũ. Koguo mathĩna ma ihĩndĩ mathiragĩra hau. Harĩ ciana nĩ tuonaga maũndũ metagwo rickets, marĩa rĩu me ihĩndĩ-inĩ. Na rĩngĩ rĩu tũkĩrĩria kĩ ũmũndũ nĩ atĩ rĩngĩ mahĩndĩ no mage gũkũra, mũndũ agakorwo arĩ mũnyinyi mũno, kana agakorwo arĩ mũndũ ndakorwo akaga kũraiha akinye level ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo atĩ andũ matirakuona ũrĩ mũkuhĩ. Reke tũtherie hau atĩ wauga mathĩna ma mahĩndĩ maya gũkorwo no merĩ tu. Na nĩkĩ tũrwaraga mahĩndĩ o ithuĩ? Aca, nĩ inyuĩ mwĩthondekaga. Tũratugaga nĩ mahĩndĩ, no ti mahĩndĩ, yes. Mathĩna maya makoragwo me makũ? Rĩu mathĩna marĩa maingĩ makoragwo mokaga matũkoraga kaingĩ nĩ ma joints. Joint, tondũ nĩcio cikoragwo ikuĩte maũndũ marĩa maingĩ. Hau gatagatĩ ka joint hakoragwo na indo ithatũ. Harĩ kĩrĩa gĩtagwo thinokio, kana nĩyo tugaga na tugaga na Gĩthũngũ synovial. Synovial nĩyo ĩrutaga maĩ marĩa matũheaga, mathondekaga lubrication joint. Tugaga ngirithi ya maru. Ĩĩ. Rĩu ngirithi ĩyo ĩtagwo ngirithi nĩyo synovial fluid ĩrĩa ĩkoragwo rĩu ĩrutĩtwo nĩgetha rĩu mahĩndĩ ũgĩka maũndũ marĩa ũreka mahĩndĩ macio matikarĩane, matikagĩe na kĩndũ na gĩthũngũ tugaga friction, matigakorwo nĩ mararĩana. Ĩyo rĩu nĩyo joint. Na rĩu joint ĩyo ĩgacoka ĩkanyitĩrĩrwo nĩ indo ciĩtagwo ligaments, na ligament inyitithanagia ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩrĩ rĩngĩ, na maĩ macio makoragwo handũ mahingĩrwo kamũhuko getagwo capsule. Mathĩna marĩa maingĩ manjagia makoragwo hau, tondũ rĩu o ũrĩa tũgĩkũraga ngirithi nĩ ĩthiaga ĩkĩnyihaga, mahĩndĩ makanjia kũrĩana, tũgakĩrwara mũrimũ wa thegetha kana mũrimũ wa arthritis. Nona rĩu raini ĩyo rĩu ya arthritis ithiĩte ũguo, ti mahĩndĩ, ĩyo nĩ joint na ndĩrĩ na hanini na mahĩndĩ. Koguo ĩyo rĩu nĩ joint. Twakĩingĩra mwena wa muscle, nao muscle rĩu nĩ kũrwara nĩ andũ arĩa rĩngĩ takĩigua Jeff nĩ endete gũthiĩ kuoya macuma. Mũndũ agathiĩ kuoya cuma ĩkĩrĩte ũritũ wake, muscle ĩkaraiha ĩkeraihia makĩria ũrĩa yagĩrĩire, kana rĩmwe ĩgatuĩka ĩkagĩa na muscle tear kana muscle pull. Ona rĩngĩ mũndũ akanjia makaingĩra andũ a mĩthako, magathiĩ gũthaka mateharĩirie wega kana matekĩte warm up, ũkagĩa na muscle cramp kana ũkagĩa na hamstring injury. Mathĩna macio maumaga rĩu muscle, macio nĩ ma muscle, matikonaine na ihĩndĩ, matikonaine na joint. Thĩna ũcio ũngĩ rĩu twakiuga ti wa nerves. Acio nerves rĩu nĩ gĩa nĩ kahihinywo nĩ tarĩu mũgongo nĩ nerves, kadisc karĩa tũkuaga korwo tũmaĩ twa mũgongo tũrĩa tũkoragwo tũrĩ shock absorber ya mũgongo tũkaneneha, tũkahutia mũkiha kana tũkahutia nerve. Nerve ĩyo ĩgatũma mwaki magũrũ, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, ũkauga nĩ ũrahĩahĩa magũrũ, no nĩ nerve ĩrahutia mũgongo ĩgatwara mwaki magũrũ, tondũ nerve nĩyo nĩ mũkiha ũrĩa ũtwaraga mwaki magũrũ-inĩ. Okay, he hena ciũria iroka nyingĩ haha. Tera ndagĩtarĩ atarĩrie ũhoro wa hamstring ĩyo auga hamstring injury, no coke ũmũrie athathaũre hau auga ũhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ atĩ nĩ maita merĩ tu hau, athathaũre makĩria. Ithuĩ tũrwaraga mahĩndĩ ithuothe, ndagĩtarĩ. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrimũ wake wa mahĩndĩ handũ, na nĩ twakĩmaka atĩ kũigua atĩ no ĩkorwo tũkiuga atĩ nĩ mĩthemba ta ĩrĩ tu. Yes, kĩũria kĩu kĩa hamstring, reke twanjie na kĩũria kĩu, nĩ kĩũria kĩega. Tondũ nĩ mũndũ rĩngĩ mũthaki Mũthaki. wĩ gatũ handũ, tondũ acio nĩo makĩrwaraga mĩrimũ ta mũndũ no nginya ũkorwo rĩngĩ nĩ mũthaki. Ĩkaga ũguo, nyama ya mũndũ ĩkoragwo ĩprogramĩtwo kũraiha na kũnyiha kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũtrainĩte. Koguo ũngĩthiĩ gwĩka activity ũraihie nyama ĩyo na njĩra ĩtagĩrĩire kana ũkĩrie ũraihu wayo ũtamĩharĩrĩirie, nyama ĩyo no ĩtuĩke ĩyo nĩyo gĩaga hamstring injury. Koguo yũkaga kaingĩ hĩngĩ mũndũ nĩ athakaga mũbira no nĩ extend mathaa marĩa athakaga kana akanjia gũthaka, na kaingĩ nĩ aya mathiaga tarĩu akorwo kwĩna team building ya group ĩno ya mũgathiĩ mũkauga nĩ mũrenda gũthaka ũmũthĩ. Titũire Na tũthakaga. ndarĩ ahutia mũbira, nĩ arona nĩ hĩndĩ arona rũa rwa gĩthiũrũrĩ bara, akona rũa akĩharo rita rĩa mbere, akĩrutĩra agathiĩ akagũtha mũbira na hinya, nyama ĩkaraiha gũkĩra makĩria. Hamstring injury. Reke atherie ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa mĩrimũ ĩyo ya mahĩndĩ wauga nĩ maita merĩ. Ĩ, rĩu ihĩndĩ rĩo rĩene rĩ, ihĩndĩ rĩtikoragwo na mathĩna maingĩ, tondũ ihĩndĩ rĩ no maũndũ ũrĩa tugaga either rĩguthwo riunĩke ihĩndĩ rĩo rĩene kana rĩu rĩgie mathĩna marĩa mokaga ihĩndĩ-inĩ. Tũguo tũkuga rĩngĩ ihĩndĩ kũhũtha, rĩkahũtha ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũra ihĩndĩ rĩo rĩene, na rĩmwe nĩ gũkaga maũndũ ma manene moru tugaga ta rĩu ta cancer ĩgoka ihĩndĩ-inĩ, no ihĩndĩ tirio riuma na thĩna, nĩ cancer yaruta kũndũ kũngĩ ĩrĩa ihĩndĩ-inĩ. Ĩno twĩtagwo ĩno ĩtagwo hip joint nĩ ĩrĩkũ? Ĩno mũndũ athĩnjagwo ũguo na kanyamũ karĩa ka nyama? Ah, rĩu tũtigĩcokire joint-inĩ, rĩu twaingĩra rĩu joint, twauma mahĩndĩ-inĩ, tondũ ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩgwaranĩtio nĩ joint. Rĩu maũndũ maya, mathĩna marĩa tuonaga maingĩ nĩ haha ihĩndĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩhutanĩtie. Rĩrarĩ, Koguo ti thĩna wa ihĩndĩ, nĩ thĩna wa joint. Hihi tareke tũrore atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tugaga wakorwo rĩngĩ nĩ mũrimũ wa cancer rĩngĩ nĩ ũgũmagĩra ndũme mũno kana atumia mũno, nĩ kũrĩ age group kana andũ specific manakorwo rĩngĩ mena mathĩna macio, tũrĩa tũngiuga rĩngĩ athuri, atumia kana ciana, kana nĩ anybody? Ĩ, mĩrimũ ya cancer ĩgatũmĩganagia maita merĩ harĩ mahĩndĩ. Harĩ cancer ĩrĩa ĩcenjagia ihĩndĩ-inĩ na cancer ĩrĩa ciũkaga ihĩndĩ-inĩ kuma kũndũ kũngĩ, kuma ciĩga ingĩ. Cancer iria ciũkaga ciumaga ihĩndĩ-inĩ tũcionaga kaingĩ harĩ ciana, na ciana tũraria ũhoro wa mĩaka ĩno kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 20. Oya mwana na akauga rĩngĩ marathaka mũbira, aragũthwo haha iru-inĩ, akanjia kũimba ũguo, kũna mwana ũcio ndarĩ na thayũ, ndarahota nginya gũthiĩ. Wathiĩ kũhũra mbica ũgakora nĩ cancer yarĩ ihĩndĩ-inĩ. Koguo ĩyo nĩ cancer yanjĩtie ihĩndĩ-inĩ. Arabu cancer ĩngĩ tuonaga ĩrĩtie ihĩndĩ-inĩ na tũtiendaga kũmĩta bone cancer tondũ nĩ cells iria nĩ tũrĩa tugire function ya ihĩndĩ nĩ kũiga cells cia thakame. Ta leukemia, nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa leukemia? Icio nacio nĩ cancer iria ciũkaga cikoragwo ihĩndĩ-inĩ, no ti cancer cia ihĩndĩ. Ĩĩ. Rĩu nacio cancer ĩrĩa ĩngĩ ya andũ aya akũrũ kuma mĩaka 60 kwambata, ũngĩona mũndũ ena cancer ya ihĩndĩ kuma 60 kwambata kana mĩaka 60 rĩu kwambata ũguo, kaingĩ ĩkoragwo yumĩte handũ hangĩ ĩgoka. Cancer ya ngaĩ ya ũciari harĩ arũme kana wĩtaga prostate cancer, ĩmwe nĩ yumaga ĩkauma prostate ĩgathiĩ mũgongo. Cancer ya nyondo harĩ atumia yumaga cancer ĩgathiĩ mahĩndĩ-inĩ. Ũgoka na ihĩndĩ riunĩkĩte, no waruta cells hau, ũkaruta ũgakora nĩ cells ciumĩte handũ hangĩ. Rĩu ũgakĩmenya haha nĩho cells yumĩte he. Ũhoro wa kũganda, ũkaiguaga rĩngĩ rũcinĩ wokĩra kana rĩngĩ ona waikara thĩ hanini kana weka ũkaigua nĩ ũgandire, nĩ ĩ raini-inĩ ĩyo kana ĩyo ĩ totally different? Aca, rĩu kũganda gũkũ depend nĩ haha haraganda. Ehe, ta rĩngĩ ciara, magũrũ. Yes, ũkĩganda ciara kana gũkũ moko-inĩ na magũrũ, ũndũ wa mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩ thĩna ũcio no ũkorwo umĩte ngingo harĩ moko kana no ũkorwo umĩte mũgongo harĩ magũrũ, tondũ nerves iria cikontrolaga kana iria itũrehaga ũrĩa sensation guoko ciumaga ngingo, nacio cia magũrũ ciumaga haha lower back. Koguo ũngĩkorwo na gathĩna ka mũgongo, nĩ ũgũkĩra rĩngĩ ũigue magũrũ nĩ maraganda, no wandu wanjia gũtuĩka active, tondũ nerves irespondaga kũringana na use. Koguo nĩ wega mũndũ ta ũcio rĩu ambe arorwo kana kĩna thĩna wa mũgongo kana kĩna thĩna wa ngingo. Wabici. Rĩu ũkarehe, Wabici rĩ, nĩ tũratwarire mĩciĩ nĩ ũndũ wa working from home, na aingĩ aitũ tũtimenyerete, tũmenyerete gũikarĩra itĩ ici, na nĩ tũrathire tũrathondeka wabici nyũmba, na twaga gũthondeka wabici nyũmba rĩ, aingĩ aitũ matindaga maikarĩte thĩ, aingĩ matindaga thimũ-inĩ ũguo, aingĩ matindaga TV-inĩ ũguo. Nĩ kũ affect, nĩ gũtũ affect ithuĩ mahĩndĩ, mĩgongo, na hihi nĩ kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩikara, right posture yaku ya gũikara, either ngari-inĩ, either mũciĩ, kana o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ? Reke tuge ithuĩ tũrĩ ndagĩtarĩ a mahĩndĩ kana gũthĩnja mahĩndĩ, nĩ tuonete atĩ nĩ kuongererekete mũno mathĩna ma mũgongo harĩ gũka rĩu arwaru arĩa mokaga clinic. Tũngĩtua kũgaya arwaru arĩa mokaga gũtuona gacunjĩ karĩa 100, gacunjĩ ka 50 nĩ mathĩna ma mũgongo. Na tũrauga maũndũ maya tuona ta mongererekete nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ũguo ũraiga andũ nĩ macokirie obici mũciĩ, posture nĩ ciacenjirie. Kĩrĩa twauga nĩ posture kana ũrĩa mũndũ aikaraga, ũrĩa mwĩrĩ ũcio waku ũmenyerete nĩ ũcenjetie. Angĩ mararutĩra wĩra maikarĩte bedroom, mũndũ akomeire pillow, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrenda kũmenya andũ monanagia o mũtwe, na angĩ nginya makeheria Mĩcemanio. video, mĩcemanio yonanagĩrwo kũrĩa rĩera-inĩ. Ũkaigua rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa mũndũ ũcio aikarĩte. Itĩ gĩtĩ kĩa obici, itĩ iria nyingĩ cia itĩ ikoragwo irĩ itĩ njega, ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo lumbar support, ĩgakũnyitĩrĩra mũgongo, ĩka maintain posture ya mũndũ. Na posture ya mũgongo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtagwo, tũmĩtaga S, ĩyo nĩ gũthondeka nĩ S, no rĩu andũ aingĩ marathondeka C nĩ ũndũ wa gũikara posture ĩmwe, ĩgacenjia rĩu ũrĩa mũgongo ũcio ũmenyerete, makagĩa na mathĩna ma muscle kana nerve kana disc. Ĩ ciana nacio? Tondũ rĩu tene ithuĩ tũgĩkũra, ndagĩtarĩ rĩ, twaumaga thukuru tũgathiĩ kuna ngũ, tũgathiĩ rũĩ, tũgathiĩ kũrũgarũga, tũkahũra mbanya, tũkarũga mĩgara. Cia rĩu mwana akiuma thukuru, ũndũ wa mbere nĩ oe gĩtĩ akome na ngara kana agĩikare thĩ oe macini ici cia gũtinda agĩteng'erania nacio TV-inĩ. Icio nacio nĩ igũtuĩka nĩ ira affect mwana na no igĩe na long term issues. Nĩ wega mũno, no rĩ kĩũria kĩngenagia mũno, tondũ he mũndũ okire akĩnjĩra atĩ rĩu handũ ha gũthaka mbanya ha gũthaka mbanya kana gũthaka mũbira rĩ, rĩu mathakaga mũbira TV-inĩ na ciara ciao. Koguo matiragĩa na exercise ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo nĩ maracenjia posture, tondũ rĩu rĩngĩ nginya itĩ gĩtĩ kĩrĩa sofa set ĩrĩa araikarĩra ndaracenjia position, na nĩ ĩrama affect. Ũkona nginya ciana nini tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mathĩna ma mũgongo, igoka na mathĩna ma mũgongo na ngingo. Tũgũthiĩ break Tizi. hanini. Tizi. Oh, oha, Exercise rĩ, matukũ maya tũratũra rĩ, tondũ ithuĩ twakũra twakora amami aitũ na cũcũ aitũ makĩgĩra mĩrigo ya thara kĩanda, twakora magĩtaha maĩ na tũmĩtũngi tũho twakoragwo twĩ twa cuma. Twakora nginya makĩhiũrĩria mĩrigo ya ngũ. Tizi nĩ important kana Exercise kana mazoezi, either walk kana gũteng'era kana ona gũthiĩ gym ũguo. Ndĩrona Nyox agĩthiĩ atĩ nĩ atĩ ena maũndũ areka nĩgetha akorwo ena nyamũ mwĩkaga ciĩtagwo zumba, ciĩtagwo zumba. Hau naho atĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩkithia mwĩrĩ waku exercises? Nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ona atumia acio a tene makuaga mĩrigo rĩngĩ no korwo makuaga nĩ ũndũ wa kaũndũ no matiendaga gũkua, no nĩ yamateithagia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, nĩ gũkorwo nĩ maikaragia makoragwo na kĩndũ gĩtagwo fitness. Makoragwo na kwanza fitness ya mbere nĩ cardio fitness, gakorwo kũhema kũu marahema nĩ mareheria maguta mangĩ marĩa matagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ, na makorwo marĩ kĩndũ tũgwĩta makauga nĩ fit. No rĩu nĩ gwacenjirie, sedentary lifestyle nĩguo tũmĩtaga. Rĩu mũndũ okagĩra akaingĩra ngari rũcinĩ, angĩra arĩa mena ũhoti ta rĩu Nairobi, agoka obici, agaikara obici. Koguo exercise nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ andũ ta acio, nĩgetha ma maintain ũndũ wa mbere fitness ĩyo tũkuga na ũritũ wa mahĩndĩ, bone density yũkaga kũringana na use. Koguo ũrĩa ũngĩaga gũkorwo ũngĩkorwo atĩ ndwĩkaga exercise, nĩ harĩ ũthuthuria wonanagia atĩ density ya mahĩndĩ maku nĩ gũcoka na thĩ, na no ũrware mũrimũ wĩtagwo osteoporosis. Koguo nĩ wega gũtuĩka active both for joints na mahĩndĩ. Hihi twauma mburĩki no twende gũka kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩka nĩgetha tũhote rĩngĩ gũkorwo tũgĩkĩra mahĩndĩ hinya kana tũkorwo rĩu tũkĩgitĩra, na tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, ũũ tugaga nginya mũndũ mahĩndĩ kana magego nĩ mahĩndĩ? Ĩyo ti hĩndĩ. Igego nĩ kĩĩ? Igego nĩ koragwo na ũmũ ta wa ihĩndĩ, no na nĩ koragwo na nginya of course calcium ĩrĩa tugaga nĩ ĩkoragwo ho. Ĩ nĩkĩo ngũragia hau. No rĩu raini ya igego rĩ, ti hĩndĩ. Ti hĩndĩ. Composition ya ihĩndĩ nĩ icenjerie, nĩ ĩkoragwo ĩ different na composition ya igego. Gacũgĩ reke tũrore kana hihi nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka, na tũrerwo atĩ ũraria ũhorerete nginya rĩmwe nĩ ũraga kũiguĩka wega. Andũ makauga tũkorwo tũkĩrora, na nĩ he mũtumia woria werĩ angĩũkĩra no nginya ekĩre thogithi kĩroko nĩ ruo, tondũ aiguaga heho ya ruo, ti heho ĩrĩa ya kawaida, akaheha magũrũ biũ, na eragwo atĩ thĩna nĩ wa mahĩndĩ. Nĩ tũgũka tũrore ĩyo na tũranie ka nĩ harĩ ũndũ rĩu tũngĩgĩka nĩgetha tũtuĩke atĩ nĩ twakorwo tũkĩgitĩra mahĩndĩ kana kũmongerera hinya, nĩgetha rĩu tũingĩre mĩrimũ-inĩ. Wakulaji wa pombe na, Hiyo ni na, gout. Na nyama, si naonaga wakitoa soksi wanakaa hivi. Ui, ni moto, mguu inasikaga moto. Reke ngwĩre. Kanie ngoragwo nĩ ndubia. Haya, mam, nĩ ũrenda rwĩmbo rũu? Ĩni, ndĩrakĩenda kũina. Yani ũrenda gũthũngũtha? One. No rĩrĩ, nĩ ũĩ no wone nyĩmbo ici ciothe thimũ-inĩ yaku? Atĩrĩrĩ, ndenda mũgithi. Mũgithi nĩ ũthiĩ na mbere, mũgithi ũyũ wenda, mũgithi nĩ ũkuona. Ĩ cia kĩgoco. Haleluya, ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa, ciothe ciĩkuo. Icio ciothe ciĩkuo thimũ-inĩ? Ĩni, na maũndũ mangĩ maingĩ ta mataro megemainie na ũtwarithia na waramia wa biacara, na ũkenerere internet hatarĩ marĩhi kuma gwa Safaricom. Nĩ tũkĩambĩrĩria gũthũngũtha. Ĩni mam, githĩ ndirakwĩrire thikũ ici no gũthũngũtha? Canjamũka na nyĩmbo mwaki mwaki moko-inĩ maku na internet hatarĩ marĩhi. Hihinya *544# ũmũthĩ wĩgĩre ofa yaku. Ingĩra online wĩcanjamũre na nyĩmbo iria wendete. Browse hatarĩ na thĩna o wothe na Safaricom. Twende tukiuke, let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Maũndũ maku maroneka marathiĩ nywe ona ũtanakĩoneka wahinyĩrĩrĩka ũgĩcokia ciana ciaku cukuru, na wĩna ciana secondary na university. We nĩ cai. Atĩ cai? Ĩni, Chai Sacco nĩyo ĩhũthĩirie mũtũrĩre. Chai Sacco ĩhingũrĩirwo arutwo wĩra KTDA na kambuni iria igiritanĩtio nayo, kambuni cia andũ kĩũmbe, arutwo wĩra a thirikari nene na cia county, NGOs, arĩmi, ahũri biacara na ikundi iria ciĩyandĩkithĩtie. Mena accounts mĩthemba mwanya ta savings account, Chai Angels Junior account, Chai Premier Holiday account, fixed deposit account, Chai Farmer savings account, share capital na member deposit. Mena loan star, main loan, emergency loan, school fees loan, product loan, super loan, college kana university loan, jeki loan, vision loan, golden loan, e-loan na investment loan. Mena motungata ta agency banking, salary processing, bankers check na ATM. Mena branches Nairobi, Mombasa, Litein, Kisii na Nkubu. Oho mena wafici cia wonjoria Olenguruni, Silibwet, Othaya na Kutus. No mahũrĩre thimũ 0709 808 000 ũheo ũhoro makĩria. Chai Sacco, count on us. Pigwa. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Kũhana atĩa Ndirango? Nĩ kwega. Na niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, gũkũ nĩ kwa Inooro ona twĩna karwĩmbo mũkũrinũ. Ĩĩ, geithia karwĩmbo mũno ndĩ Nyĩrĩ. Nĩ ndageithĩka mũno Ndirango, ũrĩ Nyĩrĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũndĩ rĩ Mathĩra North. Rĩu na ithuĩ twakũhũrĩra haha ĩ, nĩ ũgũthiĩte kũrĩa gwa Pigwa Jeki? Ĩĩ nĩ ngũthiĩte. Ah, nĩ hau ũrenda hahũrwo jeki? Ndambĩrĩirie tene mũno. Twakũhũrĩra nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩte hau ha Pigwa Jeki. Ũmũthĩ ũthiĩte ho ta maita maigana ũguo? Aya, thiĩte rita rĩmwe na ndũire thiaga every day, no ira ndĩragire mbeca. O ũmũthĩ ũthire rĩmwe tu? Ĩĩ no ndĩrokĩte kiumia kĩgima, ira ndĩraga nginya ten. Atĩrĩrĩ, nake Ngai nĩ mwega nĩ tondũ tũrakũhũrĩra tũgĩgwĩtĩra ciringi 100,000. Nĩ wa ma, ona ciakwa nĩ maita ikũmi nĩ ngũruta cia kanitha. Gacunjĩ ga ikũmi, ona ndirĩ ndaigua mũndũ ũrauga gacunjĩ ga ikũmi, no ũmwe ndaiguire oiga wa kũrĩa kĩrĩa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ haha ngĩnjiguaga mwathani agocwo. One ũguo. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi 1,000,000. O rĩu gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro, tũkũhũre njeki. Pigwa jeki. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Wana nyoka biĩ. Atĩ nyoka bi? Nyoka biĩ ũrĩa wa kata, nyoks. Eh, gĩkirehe mani, rehe. Rehe. Mbia ici. Eh, mbia nĩ ciakwa. Rĩrĩ. Wau. Rehe njeki ũnjetereirie. We na wahotana ciringi 100,000. Ah, ti mirioni. Milioni ĩrĩa nje tũkwendaga kwamba gwĩkĩra rugarĩ mũhuko wa mũkenya ũmwe. Koguo mirioni ĩ thutha. Ĩno nĩ ĩroka thutha-inĩ koguo ndũgakue ngoro. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Na ũgĩtinde wega. Ĩĩ, nĩ thengiũ mũno na mũrathimwo Inooro. Asante sana. Na ũgĩtinde wega na ũngĩgereria kwĩra mũrũngarũ wa nyama ya jeshi ũmũgeithie. Pigwa jeki. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi 1,000,000. O rĩu gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ kiugo Inoro, tũkũhũre njeki. Pigwa jeki. Inoro, Inoro, mũgeni mũtare. 98 gaturuma kenda. 98.9 FM. Haya, nĩ twacokereria na twĩna Dr. Maru. Andũ mamakĩte mũno, andũ matũraga gũkũ methondekaga, andũ matuĩkire ndagĩtarĩ. Ii, mũndũ araturwo nĩ handũ nginya nĩ ũgũturwo nĩ gũtũ uge nĩ mahĩndĩ. Abana, ndagĩtarĩ nĩ atũhe ũhoro mwega, ũhoro wĩgiĩ joints. Ũguo kuma ũmũthĩ ũkamenya nĩ ũhoro wa joint. No reke tũtanacokereria na ndagĩtarĩ Maru, tũkũririkania atĩ 170 nĩ ciakũra, ona hena igana rĩngĩ rĩgũkũra ũmũthĩ, ona harĩa o rĩngĩ rĩa 170 na igana rĩngĩ rĩgũkũra no gũkorwo rĩgũthiĩ kũrĩa ũrĩ. Ndũgĩthiĩ kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name Inoro, amount ciringi 100. No rĩu ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo free Safaricom internet. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũndũ ta rĩu nĩ tũrathiĩ thabarĩ kũkenda kũinũka gĩcagi kũrĩa kwanyu mũkũrũ-inĩ, kũrĩa ciambataga ithatũ. Mũkũrũ-inĩ less less. Wakinya kũndũ rĩ, rĩndio ĩkora. No nĩ ũĩ atĩ wĩna thimũ ya smartphone, akorwo nĩ rwĩmbo, tondũ we nĩ njũĩ nĩ wendete nyĩmbo, na ndũrĩ nyĩmbo wendete cia kanitha, we wĩ mũndũ wendete nyĩmbo cia mũgithi, waciĩkĩrĩra harĩa gĩciĩngo. Gĩciĩngo nĩ Gĩciĩngo nĩ kwanyu nĩ na kũrĩa twaikaraga na ikuru nĩ ũgũthiĩ na ikuru, waciĩkĩrĩra harĩa kambiti rĩ, Haha kamande nginya mũkũrũ-inĩ rĩ, rĩci rĩci rĩ, ũgũthiĩ ũgĩciguaga na YouTube. Na tarĩu njũrie atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wagweta cia nyĩmbo, we na maũndũ ma thĩ ĩno ũranjĩrie twambe tũtige. Tarĩu maũndũ ta mau ndagĩtarĩ aratwĩra no ũhote kũrora Ĩni. ndore wakwa nĩ joint icio arauga no ũhoro wa nerves. Ũgũgĩthiĩ harĩa YouTube, ũtype amĩta Joint problems. Ehe. Wone hau wonio we Types of joint. Types nĩ ũkuonio. Nacoka nĩ egũtwĩra kana joint ciothe nĩ ihanaine, by the way. Ĩni. Ehe. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ, wenda kuona mũgambo wa mũrĩmi. Atĩrĩrĩ, Wenda. ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, no hote gũthoma kũbĩki? Of course, tarĩu we wendete ũhoro wĩgiĩ kũruga keki, ũhoro wĩgiĩ kũruga mĩnyongoro ĩngĩ ndĩronire mũkĩruga gũkũ, ũhoro wĩgiĩ sandwich, rĩu thikũ Twĩka ici atĩa? Oya thimũ yaku, thiĩ gwa star 544 hash, ũcoke ũhihinye option number 1. Nĩ ũgũtũmĩrwo MBs iria ũkũhũthĩra ũmũthĩ free of charge. Gũkũ gwa Safaricom internet nĩ free. Nĩ Simple. nĩranjĩra free data. Yes. Simple, transparent, honest for you. Tũtikwenda ũtigwo na thutha, tũkwenda wĩikare ũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ nyĩmbo wĩnacio haha, nĩ mũgambo wa mũrĩmi wĩnacio haha, nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtheka wĩnacio haha, wa mũratha na andũ arĩa mataranaga, a mũndũ wĩtagwo Dr. Susan rĩ, othe me haha. Ona Dr. Maru ũngĩenda kũmuona rĩ, thindokaga kũrĩa Inoro TV, ũgũkĩmuona o haha. Koguo Tabarĩra kĩũria ndĩ ndagĩtarĩ nakĩo no hote gũcokera. Yeah, of course. Bas. Ndagĩtarĩ nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ nerves mũthenya mũna. Ũgũthiĩ hau ũtaipe Inoro TV Dr. Maru joint, ĩkũrehere hau ũthome Na ũkĩna kahora. free data kuma kũrĩa gwa Safaricom. Yes. Koguo ona ndiratinda ngĩĩgia. Aca. Thome kahora, njoe karamu na karatathi na harĩa itananyita ngacokerithia. Ĩni. Mũciĩ nĩ wotugi na ũtana, Safaricom magĩkũhe free data. We oya kanya gaka nĩgetha ũhote kwĩbanga. Arĩ thaa 2 ndagĩka nĩ 41, niĩ ngũririkania cia mbeca baribari. Oya thimũ wĩingĩre kwa Mpesa pay bill number, ĩkĩra 5668989, account name ĩkĩra kiugo Inoro, ũcoke ũtuĩke atĩ we nĩ wakĩgũra voucher yaku ciringi icio 100. Na warĩkia kũgũra voucher yaku, rĩu we ũgũikara hau weterere, nĩ tondũ nĩ tũragwetha tũkũhe mbeca nĩgetha ona maũndũ magĩre. Ndagĩtarĩ, joint nĩ kũrĩ nĩ ihanaine ciothe? Ta rĩu joint iria ciĩ gũkũ maru, wakorwo nĩ gũkũ igokora, wakorwo nĩ cia mũko, are they the same? Ikoragwo ihanaine ciothe. Harĩ joint ici nene, kũu nĩ tugaga rĩu ta hip joint kana joint ĩno ya rũhonge, harĩ hĩndĩ rĩa kĩero rĩcemanagia na ihĩndĩ rĩa rũhonge, na nĩ ndĩrenda gũcokera rĩngĩ, nĩ ihĩndĩ rĩacemania na ihĩndĩ rĩngĩ rĩ, hau hetagwo joint. Nĩko twetaga karema hiti, karĩ ka hoiti twarĩaga gatonya handũ kana? Oh, karema hiti gakoragwo haha iru-inĩ. Ah, nĩ gaka. Ĩyo nayo nĩ joint ya ihĩndĩ rĩa kĩero rĩgacemania na ihĩndĩ rĩa mũthimu na kahĩndĩ karema hiti. Rĩu icio ithatũ nĩcio ithondekaga joint ya iru. Karema hiti na gĩthũngũ tũgetaga patella. Ĩĩ. Nĩ ngũria Jeff getagwo karema hiti Tondũ hiti ndĩngĩkaria. Ĩĩ, No tareke tũrore ũrĩa kabomagwo, tondũ karĩ gacakũ ũguo, ĩtiguo? Yes, nĩ Na nĩ gacakũ. karĩ na kamũ handũ kaingĩraga ũguo. Gakombe. Gakombe. Gakombe, Ũguo yes. nĩguo rĩu ona ithuĩ tũmbĩtwo. Ũguo nĩguo mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũhana. Na karema hiti kau nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ gũgekũnja nĩyo mũndũ ahotaga gũkũnja iru, na kerũnga nĩ karũngaga iru. Rĩu gakoragwo hau nyama-inĩ ĩrĩa ĩrũngaga iru, koguo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Joint icio nene ciothe rĩ, ciĩtagwo synovial joint, tondũ ikoragwo na thinokio. No harĩ tũ joint tũngĩ tũtakoragwo na iria nyingĩ nĩ synovial. No harĩ joint ĩngĩkorwo handũ ĩkorwo ndĩrĩ na synovial joint, koguo icio rĩu nĩcio itikwĩkĩra mwena wa synovial, no nĩ tũnini, nĩ nini mũno, ta rĩmwe haha magũrũ-inĩ. No joint iria nyingĩ tũcitaga synovial, koguo no nginya ikorwo nĩ joint ĩracera, na no nginya ĩkorwo na ngirithi. Ta thikĩrĩria haha ndagĩtarĩ, ndambĩrĩirie gũtwarithia mbĩgĩ na thutha wa wiki ĩmwe niĩ ngoretwo na ruo itarĩ ndaigua. Ũcio etagwo Lucy, nĩ arĩ wa kũrĩa Uasin Gishu County. Arauga ndagĩtarĩ ta mũrie nĩ mahĩndĩ kana nĩ joint, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndatwarithia mũithikiri rĩngĩ. Nĩ tũkugĩte ũhoro ũcio atĩ ũkĩenda kwanjia activity ya gũtwarithia mbĩgĩ kana gaikia, no nginya wambe wĩharĩrie ũguo, uge ndĩrenda gũthiĩ kilomita 2 kana ndĩrenda gũthiĩ kilomita 1, nĩ menyerete gwĩka maũndũ maya kana ndimenyerete. Ũgũkora rĩngĩ mũndũ okĩra auga arajoin group ĩrathiĩ kilomita 10, na nyama ciake, joint ciake itimenyerete gũthiĩ kũndũ kũraihu ũguo. Rĩu nerves irespondaga kũringana na ũrĩa irahũthĩrwo, ũkagĩa na thĩna wa ruo. No ndũkuonania nĩ njĩra ya kũgitĩra nĩgetha ndũkagĩe na injury. Ta rĩu ũngĩthiĩ rũgendo ũigue nĩ wakinya kilomita ta 5 ũguo, nĩ wanjia kũigua ruo, rĩmwe nĩ mwĩrĩ waku ũrakwĩra haha ũkinyĩte. Rĩngĩ mwĩrĩ ũcio waku ndũrĩ ũragĩa na fitness ya gũthiĩ makĩria hau. Nĩkĩo mũndũ andũ pole pole, agathiĩ ongereire kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga fit. Ũmũthĩ tugire tũramba kũrora maũndũ general nĩgetha tũcoke tũrike rĩu mĩrimũ rĩu ya o kĩrũngo kana maũndũ mau mothe ũtwĩrire. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ rĩu nake aikaranga ta rĩu akũra akainama biũ na akaremwo nginya nĩ kwĩhanda? Ĩ, rĩu o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga, o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrathimagwo na mĩaka, he maũndũ macenjagia mwĩrĩ-inĩ. Na ndũĩ rĩmwe andũ moragia makauga ũrĩa tugaga ũkũrũ nĩ ta kĩgaragaro, nĩ ũkaga na maũndũ mageni. Na maũndũ macio wa mbere nĩ atĩ mahĩndĩ mokaga makahũtha. He andũ nginya ũkaigua ta rĩu cũcũ witũ nĩ ndikana ndĩ mũnini akũrire akĩnyiha. Ĩ, mahĩndĩ mokaga no ndũĩ nĩ density ĩgacoka na thĩ, mahĩndĩ makoneka ta kuonania Nĩ gũ-shrink. Agakuhĩha. Ĩ, nĩ ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga rĩu mahĩndĩ mage hinya, rĩngĩ magakomera, magakomanĩra, magakorwo atĩ ndangĩhota gwĩtira ũguo athiĩ etirĩte. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ magĩaga arthritis ya mũgongo. Na arthritis ya mũgongo yũkaga na mwena wa mũgongo thutha, ĩkagiria metire biũ tondũ mahĩndĩ nĩ mararĩana. Joint iria tũkuaga synovial nĩ cianjirie gũkũra, ikagĩa na thegetha, ikanjia gũthegethana. Rĩu akona harĩa hega ha gũikara rĩ, nĩ ainamĩrĩre tondũ etira nĩ araturwo nĩ mũgongo, aka assume rĩu posture ya kũinamĩrĩra. Thikĩrĩria. Thinokio no tũmĩcokie na kĩndũ? Rĩu thinokio, aca, no Ngai nĩ wa magegania rĩu, no Ngai nĩ wa magegania no ĩcoke, no kĩũndagĩtarĩ tũtirĩ twaigua atĩ handũ thinokio yathira kana ngirithio joint ya lining ya joint yathira ĩgecokia, tondũ joint, cells cia joint nĩ ta cells imwe cia brain, atĩ ciehera nĩ ciehera, no cells cia kĩndũ ta ini na cells cia nyama nĩ icokagia, ikoragwo na regeneration capacity. No rĩu ici ingĩ cells cia joint yehera hau hau twehatige hau tũkugaga thinokio-inĩ, yehera nĩ yehera. Nĩkĩo mũrimũ wa arthritis ndũngĩũcokia thutha, ũndũ no ũthondeke. Ndĩna mũtumia haha arauga atĩ kuma mwaka wa 2011 okire rũcinĩ rũmwe agĩkora guoko gwake gwĩkũnjĩte, nĩ aiguaga ruo rũingĩ mũno. Athiĩ thibitarĩ akĩhũrwo mbica, gũkĩonekana gũtirĩ na thĩna oro wothe, akĩheo ndawa cia ruo gũgĩkũnjũka, no nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akoretwo akĩigua ruo rũingĩ. Nĩ joint ĩ kana nĩ ihĩndĩ? Rĩa kerĩ, ta njũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngoretwo ngĩhĩahĩa haha kĩero-inĩ, angĩkorwo arĩ kĩ na nĩ kũhĩahĩa kwĩna gĩthĩna kĩũru? Reke twanjie na ũhoro ũcio wa guoko gwĩkũnja. No nyende kũmenya nĩ joint ĩrĩkũ ĩkũnja, tondũ guoko gũkoragwo na joint nyingĩ. Joint ya mbere nĩ ĩno ĩkoragwo haha kĩande, na nĩyo rĩu tũkiuga shoulder joint. He joint ĩno ya kĩgokora, nĩyo twĩtaga elbow. He joint ĩno ya ũguo haha gatagatĩ ga kũnyitana kĩrĩa tugaga guoko na haha mbere. Koguo tũtinamenya nĩ joint ĩrĩkũ ĩkũnjĩte, no rĩmwe nĩ kũgĩa mathĩna ma nerves ĩgũ control kuma mũgongo, nerves ikaga kũruta wĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩte stroke, guoko nĩ gũkaga gũkanyitana ũguo. Ũcio ti thĩna wa nyama, nĩ thĩna wa nerve gũ control kuma mũtwe. Koguo nerve nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gwĩciria ũhoro wake. Ũhoro ũcio ũngĩ wauga kũhĩahĩa, maũndũ mothe maroka na kũhĩahĩa, kũigua ta hena indo irakũhambata ũguo na ndũraciona, ũcio nĩ thĩna, ũkoragwo ũrĩ thĩna wa nerves. Rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ arorwo mũgongo. Na ndĩracoka harĩa mũgongo tondũ hau nĩho key, hau nĩho computer ya magũrũ ĩkoragwo. Of course hinya umaga brain-inĩ, ũgaikũrũka spinal cord, yakinya harĩa spinal cord, hau nĩho rĩu maũndũ message ĩtũmagwo kũrĩ magũrũ, ĩgũ control magũrũ. Ĩ tugire kuma haha nginya haha diski-inĩ, ugire twĩna mahĩndĩ ngiri igĩrĩ na kĩ? Mahĩndĩ Tugire mahĩndĩ 33 wĩnyitire. 33. Tugire mahĩndĩ 33 hau ma mũnyiginyigi. Na nĩ magayanĩtio ta rĩu haha mũtwe, maya ma haha mũtwe-inĩ na haha kĩcogo. Ĩĩ, makoragwo marĩ manana. Na mahĩndĩ macio manana hau gatagatĩ makoragwo magayanĩtio na kanyamũ getagwo disc. Tũkoragwo tũrĩ tũmaĩ, na tũmaĩ tũu nĩtuo shock absorber, ũgĩthiĩ nĩgetha mahĩndĩ matikagũthane. Tũu nĩtuo koguo maya mothe 33 nĩ magae ũguo. Ĩĩ, haha tũgoka rĩu mahaha gĩthũri 12 ũikũrũkĩte ũguo, mangĩ 5 na mangĩ 5 haha kĩanda na mangĩ 3. Yes. Haha mũgongo rĩu kuma haha rĩ nginya haha diski-inĩ, wauga hena mahĩndĩ maigana? Hena mahĩndĩ mĩthemba ĩigana? Ngingo ĩna mahĩndĩ 8. Ngingo ĩno? Ngingo ĩki tu. Ĩĩ, macio 8 ũngĩkorwo irĩ hĩndĩ rĩmwe ndũngĩkauna ngingo ĩyo yaku. Ĩĩ, nĩkĩo rĩu joints icio ciothe cikoragwo ithondeketwo nĩgetha wainamĩrĩra ĩgakorwo ndĩgetĩkĩria ũhote gũtwara ngingo kũrĩa ũrenda gũtwara, tondũ angĩkorwo hatirĩ na joint ĩyo ĩ gatagatĩ between kahĩndĩ kamwe na gaka kangĩ, ndũngĩhota kuna ngingo. Na nĩkĩo mũndũ eka operation ya kũnyitithania mahĩndĩ ma ngingo, ndonaga mũndũ ũcio ndangĩhota rĩngĩ ndangĩhota gũtwara ngari, agĩthiĩ gũtwara ngari no agarũrire mwĩrĩ wothe, no we nĩ ũkũhota kũgarũra ngingo ũrore mwena na mwena nĩ ũndũ wa tũhĩndĩ tũu tũnana. Na rĩrĩa twakomaga ũru ũkaigua nginya ngingo. Ende mũndũ okaga gũkũ studio haha no. Nĩ part ya mathĩna macio kana nĩkĩ tondũ he rĩmwe ona ũtangĩhota kũgarũra ngingo rĩngĩ kana rĩngĩ ũringwo. Yes. Ĩkoragwo ĩ part ya mathĩna mau ma mahĩndĩ. Ah, rĩu nĩwandirikanio twathiaga cukuru tũkerwo tũkerwo tũrũgame ũkona mũndũ arageria kũbutĩra Arageria mũndũ gakaremwo karemwo nĩ kũgarũra ngingo. Nĩ ũcio ti thĩna wa mahĩndĩ, Ehe. ũcio nĩ thĩna wa nyama. Tũkiugire masikio ciothe twĩna indo iria ithano ĩ. Ũngĩkoma mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũthondeketwo atĩ wakoma hena message ĩkuma brain ĩkwĩre wĩgarũre. Ĩĩ, wĩgarũre ũguo ũguo ũkomete uge nĩ akinya ihinda rĩa gũcenjia position nĩgetha nyama ĩyo ndĩgakundĩre gĩkĩmong'a. Koguo kĩrĩa ĩrĩa ĩtagwo wryness kana gũkorwo ihĩndĩ ũguo rĩ, yarĩ muscle cramp ya nyama. Ĩĩ, kana kĩmong'a kĩrĩa metaga kĩmong'a ĩkanyita tondũ nyama ĩyo nĩ ĩikara position ĩmwe ihinda inene. Ĩĩ, na yakoma rĩngĩ mũndũ akoma rĩngĩ nĩ anogete mũno, akoma ũkariganĩrwo nĩ kwĩgarũra. He angĩ rĩngĩ mathiaga magecokeria ngatho mĩĩrĩ yao makariganĩrwo nĩ kwĩgarũra. Oka mũthenya ũyũ ũngĩ ena kĩmong'a. Saturday rũcinĩ kana Sunday rũcinĩ. Ĩyo nako nĩ gũkoma ihinda inene mwena ũmwe akariganĩrwo nĩ kwĩgarũra. Okay. Mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ na he handũ Jeff ahutirie haha matindaga bypass. Agacoka agatuĩka rĩu wakorwo nĩ nginya ciara nĩ ciegonyire, nĩ ũkona nĩ ta ciaimbire ikĩtahana tũthimbu haha ciara. Nĩwona ũrĩa ciara igĩkoragwo ciĩ normal. Rĩu ũkona ũyũ nĩ ta ena tũthimbu, no ũkona rĩu acio magĩtuĩkaga matahutĩkaga kagũrũ akauga woi. Na ndangĩkĩra iratũ ta rĩu angĩkĩra iratũ ta ici ici ndangĩkĩra ici endaga endaga tũ open Tũ open ici. kana matare kana mataraterithia marĩa metagwo CDF. Yes. Nĩ mũrimũ ũcio ngwĩciria ũguo, line ĩrĩa arageria kũgerera nĩ mũrimũ nĩ tũkarĩrĩria na njĩra ndikĩru, no nĩ mũthemba wa gout. Ĩĩ, tũwĩtaga gout. Na tũĩ gout yũkaga nĩ ũndũ wa ĩrehagwo nĩ hena indo ithano iria ingĩ contribute gout, no reke tuge gout nĩ kuongerereka kwa kĩndũ gĩtagwo uric acid mwĩrĩ-inĩ, ĩgathiĩ ĩgatũrwo ĩgakorwo nĩ yatuĩka excess mwĩrĩ-inĩ ĩgatwarwo joint-inĩ, ti hĩndĩ-inĩ, joint-inĩ. Na njaiga na kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kũgũrũ, ĩkambata ũguo ĩkaingĩra haha hau thũng'wa-inĩ na rĩmwe ĩkambata iru-inĩ. Rĩu ĩkĩambata hau makĩria hau ĩyo nĩ nĩ yambatĩte biũ ĩgoka haha kĩgokora-inĩ na ĩkaingĩra cia Kwĩna mũndũ hihi ũrenda gũkwarĩria na gwetha kũrĩa hihi wobici cianyu, tũhe namba ya kũrĩa ya kũrĩa thibitarĩ. Ĩĩ, ngoragwo kũrĩa ũguo Nairobi Spine and Orthopedic Center, harĩa ũguo 40 Suits, mũng'ethanĩro wa Nairobi Club. Namba ya thimũ ĩkoragwo ĩrĩ 0791 399 103. Cokera nĩ tondũ ciũria tũtingĩhota gũkũria nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ, na rĩngĩ makĩhũra nĩ mekuona mũndũ na nĩ mekũhota kwaria nawe. Cokera rĩngĩ. 0791 399 103. Bas. Ĩyo nĩ namba ya ndagĩtarĩ Maru. Tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Na mũndũ nĩ athiaga gwĩkwo check up ya mahĩndĩ marorwo kana me in good condition? Very good, yes. Ũgathiĩ ũkahũrwo mbica ũguo? Ti mbica, mbica nĩ a bit invasive, no wĩkwo blood test ya kũrora kana calcium yaku nĩ yagĩrĩire, vitamin D nĩ kĩndũ tũngĩenda twarĩrĩrie mũno mahinda maya ma COVID nĩ ĩcokete thĩ mũno. Koguo no wĩkwo some blood test igũgũteithia kũmenya mahĩndĩ maku maikaire atĩa. Sawa sawa. Tũgĩkorwo na tũkũrora MRI. Kwanja nĩ ũkwenda kũhũrwo mbica ya mahĩndĩ wĩna thĩna wa mahĩndĩ. Nĩkĩo itahota kũina. We, maya maũndũ reke ngwĩre tũtugaga nĩ tũĩ. Hatirĩ kĩndũ. Ndaconoka mũno kũimanyia atĩ mahĩndĩ me mĩrimũ peke yake kunĩka. Kunĩka. Na rĩu na hiyo gũkorwo nĩ rĩraerode nĩ kwaga indo ingĩ. Ĩĩ, na Gĩkaga cancer. hinya. Nĩ Can you kĩeha. imagine? Na gũkũ gũtirĩ mũndũ tata ona korwo ma nĩ woria andũ gũkũ arĩa mena marimũ ya mahĩndĩ. Ũngĩkenda nginya kũmenya ndagĩtarĩ arĩa makoragwo makuhĩrĩirie ndagĩtarĩ Frank Njenga, nĩ aingĩ mũno makwĩra ndũrĩ na mũtwe mwega, o makorwo we ndũrĩ na mũtwe mwega. Othe. Ĩ, ndũrĩ na hakiri njega. Acio macio nĩ ndagĩtarĩ. No nĩ ndathoma. Haya, reke tũkũririkanie rĩu we mũthikĩrĩria kwĩrorera nyĩmbo cia Samido, Jose Gatutura, Joyce wa Mama, Mike Roa. Tũthiĩ gospel, twĩna Lois Kim, Shiro wa GP, Sami Rogo, Betty Bayo na arĩa angĩ. Twenda comedy, Karwĩmbo Mũkũrinũ arĩ haha. Kwĩrorera Citizen TV, kwĩrorera Inoro TV thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ, no wĩrorere kũrĩa kwa YouTube. Ũrabatara gũkorwo wĩna internet. Safaricom nĩ makũreheire internet ya tũhũ, na Safaricom magĩkũrehera internet ya tũhũ, rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa ũrakinya. Hihinya *544#, *544#, ũcoke ũhihinye option. number 1. Warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩamũkĩra internet ya tũhũ gwa Safaricom. Internet nĩ free, ndũgatigwo na thutha andũ arĩa angĩ magĩthiĩ na mbere na gũkenerera Safaricom internet. Simple, transparent, honest for you. Nĩ ngatho. Inoro, Inoro, Mũgĩ nĩ mũtare. 98 gaturumo 9 FM. 98.9 FM. Mbeca tũkũnengera mũndũ wĩ haha ũretwo Solomon Kimani. Solomon Kimani nĩ ndamũikĩria ciake rĩa mũtigairĩ. Ĩĩ, na nĩwona Alexander tũtinamũnyita. Ĩĩ. Ona ũyũ rĩ, yake nĩ ĩrarehe gĩthĩna. Solomon Kimani, congratulations mwena Alexander Mutira. Solomon Kimani, wona mbeca icio no ũtwandĩkĩre na korwo nĩ ka SMS nĩgetha na tũkĩmenye nĩ ciarĩkia gũkinya. Ũgĩtinde wega. Twĩna rĩu mũndũ wa 170 ũngĩ na mũndũ ũngĩ wa 100, no gũkorwo nĩ ciaku. Ndũgĩthiĩ kwa Mpesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Ndagĩtarĩ, harĩ na andũ angĩ ndagĩka o ĩmwe tu metagwo andũ a boda boda, matwaraga boda boda icio. He handũ ndĩrathire ndĩrerwo atĩrĩ, aya nĩ anake twendi, hatirĩ mũndũ ũtarĩ cuma, othe twendi. Na nĩ tũiguaga atĩ nginya mathibitarĩ nĩ magĩire wodi cia wa na nĩ mahĩndĩ macio. Mũndũ nĩ agũire, kũgũrũ nĩ gwa gwabathũka ũguo, haha kagũrũ-inĩ, haha ũguo, haha gatagatĩ ũguo, harĩ ũngĩ wakorwo na multiple fractures, nĩ agũthwo maita matatũ. Na hihi ihĩndĩ rĩikaraga how long rĩgĩgacokana? Ihĩndĩ rĩa kũgũrũ rĩikaraga wiki 6 kana rĩgĩkahona. Na ihĩndĩ rĩa guoko rĩikaraga wiki 4. Ĩĩ. Na andũ acio a boda boda nĩ magĩaga tũmathĩna tũu twa nguraro cia barabara nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa speed, kana rĩngĩ angĩ gũtwara mategitĩire na gũkua andũ aingĩ. Koguo kau nĩ kaũndũ kama nĩ tũkoragwo nginya harĩa thibitarĩ tũgakorwo na handũ twĩtaga boda boda corner nĩ ũndũ wa gũkorwo na andũ mena maunĩkĩte mahĩndĩ. No ngũmera mũndũ angĩ mũndũ nĩ wega kwĩgitĩra o ũrĩa wahota, tondũ ihĩndĩ rĩu rĩarĩkia kunĩka kana ũgũthwo joint-inĩ, nĩ gũkaga mũrimũ wĩtagwo arthritis, ũgoka mũndũ arĩ mũnini. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ena mĩaka 20 na nĩ agĩire arthritis. Ũguo nĩ wega kwĩgitĩra na makarĩa, nĩ wega kũrĩa balanced diet nĩgetha mahĩndĩ mao magĩe hinya ona magĩthiĩ na mbere na kũgitĩrwo. Njĩrĩgĩte kũigua atĩ he mũndũ wanyitirwo ũguo guoko gũkiunĩka ũguo, atĩ mahĩndĩ make matirĩ hinya, mahĩndĩ magaga hinya. Mahĩndĩ magaga hinya. Nĩ ngugĩte he mũrimũ wĩtagwo osteoporosis, kana mahĩndĩ hinya wa mahĩndĩ ũgacoka na thĩ, density ya hĩndĩ ĩgacoka na thĩ, ikaunĩka na njĩra hũthũ. Na nĩ ũndũ tũcita rĩu acio nĩ moneka makaunĩka rĩngĩ mũndũ agĩũkĩra ũguo ũkaunĩka ihĩndĩ, kana wagũthwo nĩ kĩndũ kĩnini ũguo ũkaunĩka. We tũhe namba ĩyo ya mũico nĩgetha tũkũrekererie ũgĩcoke. Ĩĩ. Ĩyo nĩ kiumia tũthiĩte nĩgetha rĩu tũingĩre in class officially. Tauga 079 1 399 103. 103. Twacokia ngatho mũno ndagĩtarĩ Maru nĩ tondũ wa kuona kanya ga gũka kwarĩria andũ aitũ, na mũthenya ũrĩa tũkũgĩa na kaũndũ rĩ, nĩ tũgũgwĩta. Ndakwĩra harĩa haitũ Thamanda andũ nĩ maikaraga makĩndũmaga. Na nĩ tũgũbanga mũthenya ũmwe tũthiĩ tũkĩarĩria andũ acio. Onawe nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwanyu, no rĩu we rĩu ndũmenyaga kwanyu nĩkũ. Nĩkĩ? Icamara. Juja. Juja, Saraga. Icaweri. Icaweri. Nĩguo nĩ ndikũhete riboti. Icaweri ti kwanyu, kũu nĩ kwa Uhuru. Haya, mũndũ ũngĩ wĩtagwo nĩkũ kũngĩ? Harĩ kũndũ kũngĩ ũgũrĩte na gũkũ mwanya wa indo. Na mũrĩo wa nda. Ĩĩ, na mũrĩo wa nda. Rĩu rĩ, ũgĩtinde wega Dr. Maru, thank you. God bless you. Thank you too. Asante. Na ndakwĩra atĩrĩ, nona ngwĩraga atĩrĩ, rĩu ũtinda gũkũ ũkĩnegenera ũkĩnegenera, we ũgũbatara mũthuri ta Dr. Maru. Kai niĩ ca no ahurũke. Ĩĩ, tondũ rĩu arĩ andũ arĩa athingu na ahoreri. Angĩ ingĩaragĩria ũ na githĩ niĩ mĩario ĩyo to ĩnjũrage na gũkũ thĩinĩ ĩnjine. Ĩĩ, Dr. Maru ndarĩ mathĩna maingĩ. Makahora Rĩu kahora. imagine rĩu niĩ rĩu nona ingĩkagĩa wetiri wa kwarĩria. Aca. Ngũragia atĩrĩrĩ, hathire ũguo nĩkĩ? Ĩĩ. Rĩu niĩ naniĩ kũhingũra kanua tu ũguo rĩ, ngoka ndĩ Ũgatumũra kanua, tumũra Kanua. kanua mere. Ĩ volume. Twagĩte tũkĩone ũguo tondũ nĩ ithuĩ tũkĩaragia anyway. Gatũmane mbeca Mpesa pay bill number 5668989, account name nĩ kiugo Inoro, ciringi 100. Gũra voucher yaku nĩgetha tũgĩcokereria ithaa rĩa mũthia rĩa kũhagaria tũkũnengererie mbeca baribari. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Inoro FM. No ririkane gwa Safaricom internet nĩ free. Hihinya *544# ũhihinye option number 1. Warĩkia gwĩka ũguo, we nĩ ũkwamũkĩra internet. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Thaa 3 rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Twatigaria ithaa rĩmwe tu twĩtĩre andũ 170,000 na ũngĩ 100,000. Inoro Mũgeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro Rũcinĩ. Minista wa aruti a wĩra Simon Chelugui kwĩranĩra atĩ thirikari nĩ kũrũngĩrĩria mũtaratara wa kũheana kĩgĩna kũrĩ akũrũ ũrĩa ũĩkaine ta Inua Jamii. Arĩmi a kahũa a gĩthĩi gĩa Kagumo mwena wa Tetu Nyĩrĩ gũtetia gũcerithĩrio kwa marĩhi mao. No mũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana mũ Afrika. Nĩ ũkũigua kĩhumo kĩa mũthenya ũyũ na ũrĩa wagĩrĩire kũririkanwo. Thaa 3 cihandĩte wega kũringana na thaa cia Afrika irathĩro. Ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma Inoro rũcinĩ. Ithaa-inĩ rĩrĩ tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya atatũ nĩ marĩkĩtie gũtemania ihoya mbere ya mbunge ya bũrũri makĩenda watho wa ithurano ũrĩa wendekithĩtie ahũranĩri a iturwa ciothe cia kĩũteti magakoragwo na gĩthomo gĩkĩro kĩa degree marenda wambe ũrũgamio. Nĩ ũhoro ũtuthũrĩte ndũgamano na nditimũrano gĩikaro-inĩ, ambunge amwe magĩtongorio nĩ Eden Duale, John Mbadi na mũtongoria wa arĩa Amos Kĩmunya makiuga watho ũyũ ndũgũtũra ũtĩragio. Naguo mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe makiuga ona gĩthomo kĩrĩ gĩa bata atĩa gĩtibatiĩ kũhũthĩka ta kageri ga gũthima ikĩro cia mũtongoria. Nĩ watho wabataire gũkorwo ũgĩkinyanĩrio mbere ya ithurano cia mwaka wa 2013, ũgĩtĩrio 2017, ũgĩtĩrio rĩngĩ na gwathĩrĩrwo ithurano cia mwaka ũkĩte. Na rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yugĩte nĩ nginyagia ũthingatithio o tiga mbunge ĩcenjirie watho. James Matheri na riboti ĩno. Meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 9 wa 8 mwaka tũrorete magĩthiĩ na mbere. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya bũrũri Wafula Chebukati akinyĩrĩirie no nginya arĩa makahũranĩra iturwa ici kuma kĩa MCA nginyagia kĩrĩa kĩnene magakorwo makinyanĩirie gĩkĩro kĩa degree harĩ mathomo mao. That's what the law says. Section 22 of the Elections Act says that. So it's not something the commission has come up with. And if anybody wants to go to court, I think they are free to do so, or Parliament can revisit the issue by way of legislation. We have no problem with that. For us as a commission, we apply what the law says at a particular point in time. Na watho ũyũ nĩ wambĩtie gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari a Kĩbĩbĩri Nyandarũa makiuga harĩ bata atongoria makorwo na gĩthomo. Gĩthomo kĩna bata tondũ ndũngĩerewa maũndũ maingĩ magĩtongoria rĩ, nĩkĩo ndauga nĩ agĩrĩire gũkorwo we ena know how, nĩ tondũ nginyagia gĩthomo na gũthiĩ na nja andũ nĩ marĩaragia o we ndũna understand kĩndũ. Nĩ wega andũ gũthoma tondũ nĩ tũragĩthomithia ciana, no no thomete nĩ wega kũmenya kũrĩ andũ mathomete na matitũteithagia. Gĩcunjĩ kĩngĩ nakĩo kĩrauga atĩ to nginya mũtongoria akorwo akinyanĩirie gĩkĩro gĩkĩ. Niĩ nguga andũ marekwo matongorie tondũ tauga atĩ tũrorwo gĩthomo rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mena cioneki harĩa maratũtwara. Angĩ arĩa athomu rĩ, ona angĩ tuonaga mathiaga mbunge matiũĩ kwaria Gĩthũngũ. Niĩ no njugĩre andũ matongorie tondũ andũ arĩa mena degree kana matarĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũgĩ wa mũciarĩre wa kũhota gũtongoria andũ. Rĩmwe kwanerwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa matoĩ kwaria Gĩthũngũ rĩ, nĩo makiraga mbunge. Ũcio ũtarĩ mũthomu ona no korwo na vision na maũndũ mega na no ũngĩtwĩciria. Rĩrĩa twathiĩ gĩikaro na MCA na tũkaigua nĩ tũkĩrĩ athomu kũmũkĩra rĩ, tũtirakaraga tondũ nĩ tũkĩonaga no aragĩtũtongoria wega. Akenya atatũ nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra mbunge ya bũrũri makĩenda gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho kĩeherio. Ũyũ arĩ spika wa mbunge Justin Muturi agĩtarĩria. The petitioners argue that Section 22, subsection 1, paragraph B are unconstitutional to the extent that they are discriminatory, inconsistent with the constitutional preserves in the Bill of Rights, and against the will and sovereignty of the people, who constitutionally are the ones to elect their representatives irrespective of academic credentials. Mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale arokĩrĩra amwe a arĩa marauga atĩ gũtirĩ na ihinda rĩa arĩa marenda iturwa gũkorwo mathoma na kwĩgwatĩra degree. Today, you know what's happening? When even your wife chases you away, you use COVID as a reason. The universities are on, people are online. There's this story of leaders are born. We can't educate our children. And then here we tell people, you can come to the National Assembly or the Senate when you have no qualification. In fact, the degree must be verifiable and you must come with a transcript. There are people in this house who are called doctors and they have got 100 degree. That is not a degree. People are greeting you and they say, who are you? I'm honorable. How do you honor yourself? Nao aya arĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa ajumbe mbunge-inĩ makĩarĩrĩria ndereti ĩno. Our problem is not academic papers. Our problem is people who have gone to school but they can never make decisions that help Kenyans. I've seen that we make a law and then we reverse it so that the donkeys can catch up with the horses. I'm like Noah. I am making the ark. I'm telling you, ruin is coming. Please take cover. Let's reach 2022. Mr. Speaker, that hour of reckoning has now come. Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua njĩta James Matheri. Thirikari nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩgũcokia kana nĩ ĩgũcoka gũthingatithia waragania harĩ ũgai wa mbeca cia kũrũ oro hamwe na andũ arĩa marĩ wathe kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Inua Jamii. Minista wa aruti a wĩra bũrũri-inĩ Simon Chelugui akĩũria honge cia kĩwatho gũtuĩrania na maabitha a thirikari arĩa makoretwo makĩguna na mbeca cia kũrũ na njĩra cia ngungo. Chelugui aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga mĩhang'o-inĩ ya kũhingũra mũciĩ wa mbere wa kũramata akũrũ ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari kĩmbeca. Nayo kamĩtĩ ya aruti a wĩra mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Cira na mũmemba wayo David Ole Sankok maugĩte nĩ mekũnyita itemi rĩao kũhukia ungumania harĩ ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩu. Mwandĩki witũ mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Tunataka bengi wawekewe hao viti mahali wakienda kutoa pesa na kuweka pesa wawekewe viti. Ofisi za polisi na pia huduma centers, wazee wapewe nafasi yao ya kwanza. Nĩ minista wa Limba Simon Chelugui agĩthingata obici cia mũingĩ gũkorwo igĩtungatĩra akũrũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ akiuga obici yake nĩ ĩthiĩte na mbere na kũbanga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kuona akũrũ nĩ makorwo magĩtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũgambo ũrĩa akorirwo akĩũgweta mũthenya wa ira hĩndĩ ya kũhingũra mũciĩ wa akũrũ mwena wa Ngurubane. Tusiwahi kusikia kama wizara ama iripotiwe kwamba wewe umenyang'anya mtu mzee pesa yake. Hiyo hatua na sheria tumeweka sasa hivi, tunaelekeza kwa kamati ya Kabinga. Tunataka mzee ahudumiwe, aone ujumbe kwa simu yake. Hakuna mwenye atakuambia hii pesa, unajua nilipigia simu waziri Nairobi nikatumia 20 shillings, nikatumia simu. Hiyo story tumemaliza. Mumbunge wa Gũthukio David Ole Sankono nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya Limba thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ araugire megũthiĩ na mbere na gũtetera kĩhoto gĩa akũrũ. Tumeona mabadiliko mengi saa hizi, wazee ambao wako hapa, kuna computers ambao with a press of a button you'll know unapata pesa yako ya cash transfer lini na utapata pesa kiasi gani, ili kusikue na wale macartels ambao wanaiba pesa. Mumbunge wa Mwea Kabinga wa Cira wa Thano na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Limba thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ araugire gũkorwo kwĩna mũciĩ wa akũrũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩao mbunge kĩa Mwea nĩ ũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene kuona akũrũ nĩ makoretwo manyamarĩte na njĩra nene. Nĩkĩo mũciĩ ũyũ woka gũkũ na nĩ wa mbere thĩinĩ wa Kenya gũkorwo sponsoretwo nĩ thirikari, na waziri nĩ auga atĩ nĩ kũrĩ na mathĩna macio na kũndũ ta Kilifi, but Mwea was the first, there will be others in other places. Thĩna ũrĩa makoretwo naguo nyũmba nĩ mwĩta gũkũ Mwea, athuri maingĩ nĩ matunyirwo mĩgũnda, watigia wa mĩaka 80 ũgacema ũguo nĩ ciana, ũgacaina karatathi mũgũnda ũgathiĩ, ũgacaina kangĩ mbeca ciĩ bengi igathiĩ, ũgacoka ũkarekererio. Ũkoragwo mũciĩ ũkomete mũtĩ-inĩ wa mũembe o rĩrĩa iembe rĩrĩgwa kau noko kanyamũ karĩa ũrĩrĩa. Oke kĩrĩa gũgatige atige gũtindaga akĩthĩnio nĩ anake make me marĩa ĩ ahurũkage gũkũ tũmonage gũkũ. Ndoĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ, mũndũ no arehwo gũkũ. Ũtena mwana ũramũrora nĩ arĩũkaga. Mwana ũrĩa ũtekũmenya ena ithe nĩwe ũrathĩnia mũciari, no ũrĩa aramenya ena ithe nĩ arateithia ithe. Ngĩribotera Inooro FM kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma mwena ũcio wa Kirinyaga tũingĩre Rware na arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩa Kagumo gĩcigo-inĩ gĩa Tetũ nĩ mokĩrĩire gũcerithĩrio kwa mbeca cia magetha mao o kuma mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Gĩthĩi kĩu gĩa Kagumo gĩkoragwo rungu rwa thothaitĩ ya Agũthi, arĩmi makiuga arunao ithĩi-inĩ ingĩ iria ciũmbĩte thothaitĩ ĩyo marĩhirwo tene kumana na marĩhi kana marĩhirwo tene kumana na kahũa karĩa mendirie ihinda-inĩ rĩmwe. Rĩu maugĩte nĩ kĩeha kuona ciana ciao irĩ kũingatwo mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga marĩhi ma bithi, makĩenda arũgamĩrĩri ao makorwo magĩthuthurio. Theuri wa Mbogo mwandĩki witũ mwena wa Rware nĩ athikĩrĩirie makaya ma arĩmi acio a Kagumo na agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Arĩmi a kahũa kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Kagumo mwena wa Tetũ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma kahũa kao ona thengia wa ithĩi ingĩ gũkorwo irĩhĩtwo. Na kuma rĩrĩa twarĩmire kahũa twatwara factory tũtirĩhĩtwo na ciana nĩ nyingate cukuru kwĩna ng'aragu. Twathiĩ kũria chairman mbeca citũ rĩ, matwĩraga nĩ cianyitirwo nĩ gĩthĩi gĩtagwo Thagainĩ. Tũkamĩra matwĩkĩre mathabu maitũ, matũrehere sales citũ ciothe ũrĩa kahũa gaitũ kendetio, matiĩtĩkagĩra gũtũrehera. Rĩu mokaga gũtwĩkĩra mathabu ma nduma, magatũrehera ta sales photocopy, na ithuĩ tũngĩhoya ihoya ithuĩ tũreherwo statement citũ ũrĩa kahũa gaitũ kendetio original. Arĩmi aya maugĩte kahũa kao kendirio mweri-inĩ wa gatatũ na matirĩ marĩhwo, makiuga makoretwo makĩheo mwĩhoko nĩ ũtongoria wa gĩthĩi kĩu ũrĩa ũtakinyanagĩra. Ciana iracokio tukĩragwo ciana nĩ igũcoka cukuru na mbeca cia kahũa, iroka mindi iracoka gũtirĩ mbeca, rĩu nĩ ingate. Tũroria atĩ nĩ ũrĩmi ũrĩkũ tũrakĩrĩha, twathiĩ kũria tũkerwo mbeca irĩ nĩ nyite nĩ factory gwĩtwo itheka Thagainĩ na gũkũ, tũgakĩũria mbeca cia Kagumo ingĩtuĩka atĩa nĩcio iranyitwo, kaĩ Kagumo ĩtarĩ na management ũrĩa mbeca ciao ingĩikaria. Koguo tũrahoya atĩrĩrĩ, mbere mbere twambe tũnegeheo mbeca. Maugĩte kwaga kũrĩhwo mbeca ciao gũcũngĩrĩirie ciana ciao kũingatwo mathukuru nĩ ũndũ wa bithi, makiuga mageretie gũkinyĩra ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu ũndũ ũrĩa ũtarakinyanĩra. Rĩu tũrenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, mbeca citũ ciagĩire kũ? Tondũ ciana irĩ kĩ irĩ mũciĩ, matũhe mbeca citũ nĩgetha ciana igĩcoke cukuru. Twarĩtwo 62 mweri wa kanana, rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tũtirĩ tuona kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ũguo andũ marĩ na thĩna, na andũ aya kahũa nĩ mendirie na tũtiũĩ kũrĩa mbeca magĩtwara, na ithĩi iria ingĩ nĩ ndee. Korwo gĩthĩi gĩkĩ no gĩikare andũ marĩ na gĩtĩo na mbia cia andũ rĩ, na wĩra wa andũ rĩ, gĩthĩi gĩkĩ no kĩagĩrĩre. Andũ arĩa marĩ kuo rĩ, nĩ magĩte gĩtĩo gĩa kũrutĩra andũ wĩra. Arĩmi aya rĩu nĩ marahoya minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya kũingĩrĩra ndeto ĩno gũkũ makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa factory ĩyo. Ũguo ithuĩ no tũhoe Ngai watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ minista wa cooperative, ithuĩ twĩikarie, tũreke twĩikarie gĩthĩi gitũ tondũ ithuĩ nĩ tũkwĩhota kwĩikaria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mũthenya ũyũ wamũrĩtwo nĩguo gũkinyĩrĩria bata wa gũthingatithia ihoto cia ciana cia gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo gũtarĩ na mũthutũkanio. Kĩhumo kĩa mũthenya ũyũ nĩ mĩrũrũngano yatabanirio nĩ arutwo gĩcigo-inĩ gĩa Soweto bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrĩ mwaka wa 1976, arutwo makĩenda gũkinyia mateta mao megiĩ kĩrĩa maugaga nĩ gũthutũkanio harĩ ũheani wa gĩthomo na mĩthingi ya iruka. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ arutwo acio mathire na mbere na mĩrũrũngano mategũtigithĩria, na macũngĩrĩro amwe ao makĩhũrwo rithathi na kũragwo nĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio. Kũrũmĩrĩra ngero icio kũrĩ mwaka wa 1991 tarĩki 16 mweri wa gatandatũ, mũthenya ta wa ũmũthĩ ũkĩamũrwo ũrĩ wa gũkũngũĩra mwana wa Afrika nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa arutwo a Soweto arĩa manyitire itemi mũrũrũngano-inĩ ũcio. Na gũkũ bũrũri-inĩ aciari rĩu nĩ morĩtio kũgitĩra ciana ciao na makĩria kumana na ũnyamarania ũrĩa ũrahanĩka mĩciĩ-inĩ, mathukuru-inĩ na nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya ciana na ateteri a ihoto ciao mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Today is the day of the African child, and as a child, I'm happy to celebrate this day because I'm able to speak out my views and to say what I want my country to do for children. We are celebrating the African child from being protected from child labor and child abuse. And also I thank God for this day because we have people behind us who are ready to protect for our rights. Katika Mombasa changamoto kubwa ni ulezi. Wazazi wengi wamelegea, na hata ukisikia wakiongea utaona kweli hawana ile nia ya kuhakikisha kwamba wamejumuika katika kulea watoto. Kuna zile dhuluma katika mitandao, nao vile vile imetutatiza kwa vile katika kila wiki tunapatanga kama kesi moja inahusu mambo ya dhuluma katika mitandao katika kaunti yetu ya Mombasa. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Aikari a taũni ya Gĩtengera nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩtacũkie makinya ma kĩwatho kũrĩ ene manyũmba arĩa magĩte kũirigĩra mĩako yao ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Mĩario yao yũkĩte thutha wa kamwana kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15 gũkuĩra irima-inĩ rĩa maĩ rĩrenjetwo kĩea-inĩ kĩmwe kĩrĩa mwene arathiĩ na mbere na mwako. Mwĩrĩ wa Dennis Mwangi ũrarutirwo kuma irima-inĩ rĩu rĩa fiti 45 hwaĩ thutha wake kũgwa na gũkua hĩndĩ ĩrĩa aratũngirwo nĩ mũtino magĩthaka na arunake. Mwĩrĩ wa Mwangi ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Gĩtengera wetereirie gũthũrimwo nĩ ataaramu a mĩĩrĩ ya akuũ. Gana na mimi ningependa kuomba serikali sana kwa hizi building ambazo kama hazijamaliza kujengwa ziweze kuwekwa restricted area. Mimi nilikuwa naomba sana serikali ishughulikie na ichukulie hatua kwa watu kama ambao wanaacha hizo vitu hivyo open. Nyumba yote imeanzishwa na haina ukuta. Tungependa tuambiwe na county council kazi yenye wanafanya, sababu wanafaa kuwa wamezingira na wanafaa kuwa wakijua mwenyewe ako pande gani. Kuna so many neglected sites, so many neglected places that need to be attended. Tomorrow we are just giving people a very good 7 working days. Shimo lote liko Kitengela, lazima izimbwe. Nimekuwa kwa nyumba nikasikia tu mkorofishano kidogo kutoka nje, kuna building haijamaliziwa. Kufika pale nimepata kuna mtoto mdogo ameanguka chini, ameanguka kwa tijafunikwa. Hii kitendo yale masaa yalitendeka kutoka saa 9 hadi saa hizi, wananchi wamejitolea. Nataka kusema kwa wale wameingia ndani, asanteni sana. Riboti ĩyo ya kĩeha ĩgĩithĩrania mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemo magũkinyĩre ciehanda thaa 4 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Magana maingĩ ma akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ, rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number, wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Njũgũna ũka wone nĩwe ũnjĩraga gũtirĩ ũrogi. Rora waru ici ũrĩa iragĩrĩte kiumia gĩthiru na rĩu ũrĩa ihana. Ici nĩ kũgwetwo, ũyũ nĩ mũndũ wa gĩta. Karwĩmbo gũtirĩ mũndũ ũgwetete waru ciaku icio na ti kũrogwo. Kotaro na ũrĩa ihĩte nĩ mbaa. Rĩu ngũciĩka atĩa? Kota iguĩte ciĩgiĩ Revus na Ridomil Gold. Icio nĩ ndũĩ? Icio nĩ ndawa cia kũnina kaimana thĩna wa kũhĩa nĩ mbaa. Na rĩu ngũciruta nakũ? Icio nĩ irĩkĩtie gũkinya ngroveti-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie na tiga ũguo ona ciaurĩrwo itirathambio nĩ kĩguũ. Rĩu ici nacio ngũhuhĩrĩria atĩa? Icio ndiĩgũithanĩria haha, tũtũngane hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chanjo! Wanjikũ. Yo. Nĩkĩ wahiũha ũguo ta Lucy agĩthiĩ gũtĩria ũhiki? Ndathiĩ kwa Njoroge wa mbeca gũkomba mbeca ndĩna bata mũhiũ mũno. Woi, nĩ ũkũhotana na mbeca cia Njoroge na nĩguo akoragwo na mĩkana mĩrũrũ. Hegũgwĩtia nginya ngũkũ. Ngwĩka atĩa rĩu? Ndũkagiĩke rĩngĩ nĩ kũrĩa ũkũruta mbeca na iyo na iyo. Download app ya Zenka na ndagĩka 5 tu nĩũgũkorwo wamũkĩrĩte mbeca iria ũgũkomberwo thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkomberwo, ũraheo thikũ 61 cia kũrĩha thirĩ waku na ndũkariganĩrwo ngombo ya mbere ndũraheo interest. Wakomba ciringi 3,000 ũkarĩhwo 3,000 na ũngĩremwo nĩ kũrĩha na thikũ icio 61 no wongererwo thikũ ingĩ 7, 14 ona kana mweri ũmwe cia kũrĩha. Na ningĩ nĩ ũheagwo mweke wa gwĩka top up. Ũhoro mwega nĩ atĩ wamenyithia arata aku na meyandĩkithie kwa Zenka nĩ ũraheo ciringi 10 hau hau, na arata aya aku moya ngombo na marĩhe wega ũkamũkĩra ciringi 200. Ũgĩetereire kĩ? Download Zenka oro rĩu ũkenerere mwago ũyũ. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe, na nĩ wega njuge mahinda-inĩ maya mahuti ma ng'ombe nĩ maingĩhĩte wega, no kũrĩ indo imwe itakoragwo mahuti-inĩ. Indo ici no ũcione na ng'ombe yaku ĩke wega rĩrĩa wamĩhe Milk Booster Nutrilink. Milk Booster Nutrilink ĩthuthurĩirio gũkũ Kenya, ĩkamũrĩka mũno indo iria itonekaga irio-inĩ cia Kenya, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilink nĩ gũkorwo na energy, proteins, minerals na vitamins iria ciagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wona wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilink nĩ ũkuona yathera oro rĩmwe, ĩrute iria wega, ĩngĩkorwo nĩ ĩrahanĩte ta ya thata ĩkorwo ĩgĩtia mbegũ, na wona yetia mbegũ ĩkorwo ĩkĩnyita. Milk Booster Nutrilink nĩ ĩgũtũma mũranwo na ndagĩtarĩ, na ndagĩtarĩ arĩũkaga gwaku o kũhe ng'ombe mbegũ, na tondũ amĩhe nĩ ĩkũnyita, kuma hau ũkamuona o akĩhe mbegũ rĩngĩ. Milk Booster Nutrilink yumĩte kũrĩ kambuni ya Norbrook na ĩ nduka-inĩ ya indo cia ũrĩmi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, reke ngũcokerere, nĩguo ng'ombe yaku ĩke wega mĩhe Milk Booster Nutrilink. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ Milk Booster Nutrilink, aranĩria na abithaa ũyũ kuma kwa Norbrook 0722 763 396, 0722 763 396. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Ũcio nĩ Njoroge? Ĩĩ nĩ Njoroge. Ah, kũhana atĩa rĩu ũrĩ kuo? Gũtirĩ na ũru. Gũkũ nĩ kwa Inoro, ũyũ nĩ Njũgũna wa Wairimu twĩna karwĩmbo mũkũrinũ. Niĩ ndirĩ na ũru, ndĩ okuona ũhonokete. Ĩĩ ngũthikagĩrĩria mũno. Thengiũ, Ngai akũrathime. Rĩu gĩtũmi gĩa gũgwĩta hwaĩ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũthiĩte kũrĩa kwa Pigwa Jeki? Na ithuĩ rĩu twĩ haha na Njũgũna tũrakũmenyithia atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩwe wakorwo ũkĩnengererio kĩgĩna gĩa ciringi 100,000. Ĩĩ rathimo na Ngai atũri Inoro. Tũtũra tũmũtungatĩire. Nĩguo. Ĩĩ Ngai atũri Inoro na mũrathimo mũno. Nĩguo, na ithuĩ tũkuga rĩu hau ciringi ĩyo wanengerwo harĩa hothe ũkwenda ĩtuge ĩtuĩke ya gũtuga na ĩkorwo ĩrĩ ciringi ya Ngai. Ngai akũrathime mũno. Amen, amen. Mũrathimo cicokerere Mwathani. Pigwa Jeki. Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe, na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi 1,000,000. O rĩu gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ kiugo Inoro, tũkũhũre njeki. Pigwa Jeki. Hingũrĩra redio yaku mũtambo wa Inoro. Inoro, ene Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Do the 1, 2, 3 with Colgate. 1, wake up, wake up. 2, brush up, brush up. 3, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate toothpaste and give yourself a future to smile about. Twathiĩ gwa Zenka, Zenka loan application. Ikinya rĩa mbere nĩ kũmĩ download harĩa ha Google Play Store kana ha App Store, ũcoke ũkombe rũni rwaku rwa mbere rũrĩa ũtararĩhio interest oro na kĩ. Number 2, wĩna thikũ 61 iria ũhetwo, nĩ ũkũheo extension kana extension ya thikũ 7, thikũ 14, thikũ 30 kana mweri 1. No wĩke kĩndũ gĩtagwo top up. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, no ũkorwo ũkĩendekithia andũ na ma download application ĩyo magĩtũmĩra kĩrĩa wamatũmĩra ta link wĩna ciringi 10, ciringi 200 ũheagwo hĩndĩ ĩrĩa andũ acio makomba na marĩha ngombo icio. Taririkania athikĩrĩria Inooro atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũheo ciringi ici 2000 tũraheana cia kuma gwa Zenka, ikinya nĩ ihũthũ mũno. We wa download app, tigĩrĩra nĩ waihũria maũndũ mothe marĩa marabatarania. Komba, wakomba rĩu we already guaranteed nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Rĩu tũgwetha mũndũ ũratwandĩkĩra ndũmĩrĩri wambĩtie na kiugo Zenka gwĩ 22989, tũtũmĩre ĩyo ya kuonania nĩ wa download app na wakomba kũrĩa gwa Zenka, nĩgetha na ithuĩ twage kuona tũkũnengerie 2000 Kenya shillings. Bas, tũgĩcokereria mũthikĩrĩria, reke twambe tũgũtware kwa andũ metagwo Tononoka Group. Aya nao nĩ magũkũrũmbũĩtie na marenda gũikara magĩgũtugaga na iheo mwaki mwaki. Harĩ na mũtaratara wĩ haha wa Tajirika na Chuma wĩtagwo Tononoka Group Customer Reward Scheme. Gũkũ wagũra indo cia kuma ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ, nĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩgĩra na pointi, na pointi icio ũgacicenjia igatuĩka iheo mwaki mwaki. Mũthikĩrĩria, nĩ twakũririkania atĩ indo ici kana pointi ici no ũhote gũkorwo ũgĩci redeem kũrĩa kwa Hot Point Appliances Store. Hot Point Appliances Stores, kũu nĩkuo gũkorwo ũgĩthiĩ no redeem point ciaku. To ũguo tu, nĩ makoragwo na kũrĩa mathondekagĩra mabati kana makoragwo magĩthondekera cuma, no ũthiĩ ũ redeem kuo. Tũtiakĩaria ũhoro wĩgiĩ Tononoka Group, no ũhiũke kuo Tononoka Rolling Mills Limited, Tononoka Steels Limited na kũrĩa kwa Hot Point Appliances. Wathiĩ kuo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩ redeem point ciaku. Pointi kana ciringi 100 wĩna point 1. Nĩ Wĩna maka. 100,000 rĩ, icio nĩ point cigana? Hũra maita na ihenya ũkorwo wĩ mũndũ ũteithĩkĩte na Tajirika na Chuma kuma gwa Tononoka Group. Niĩ na niĩ ndatonya gwa Zenka nĩ njũĩ woria ũkũruta kũ mbeca ũgũre tũmabati. Ithuĩ gũkũ gwa Zenka tũrakwĩra atĩ ũbataraga o gũkorwo wĩna smartphone. Smartphone ĩyo yaku nĩyo ĩgũgũtwara ikinya gwa ikinya nginya ũtigĩrĩre atĩ we nĩ wakorwo ũkĩĩgwatĩra loan rũrĩa ũkũrĩha kahora kahora kahora. Twakwĩra atĩ woyaga thimũ ũkaingĩra kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number ya waigua kũrĩa thire. Ĩĩ, nĩ kwa- we wathiĩ kwa mbeca. Ĩĩ, ndathiĩ kwa mbeca. Ũkaingĩra harĩa ha Google Play Store. Waingĩra kwa Google Play Store rĩ, ũgatuĩka nĩ wa download ka app karĩa kandĩkĩtwo Zenka, na nĩ Zenka, Zenka. Download, ihũria, ĩkĩra namba yaku ya kĩbandĩ, ĩcoka ũtwarane na makinya gwa ikinya gwa ikinya. Warĩkia tũkwĩraga nĩ wa qualify nĩgetha rĩu we ũtuĩke nĩ ũkũheo rũni. Ta thiĩ ũkombe, wakomba rĩ nĩ ũgũtũmĩrwo rũni rwaku. Ta maka hau rĩ nĩho tũgũikagia draw-inĩ. Githĩ ndwa download ĩ na wakomba, haha nĩho tũgũikagia draw-inĩ, nĩ tondũ twĩna 2000 Kenya shillings. Na ta imagine wathiĩ wakomba gũkũ rĩu, ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩendekithia andũ maingĩre kũrĩa gwa Zenka na makombe, ona no ũrakĩgĩa na mbeca. Na gũkũ tũrakwĩria atĩ woyaga mbia, waigua itina kũigana ũgathiĩ ũkongerera, nĩyo twĩtaga top up, na ũgatuĩka atĩ we ũkũrĩha o kahora kahora. Gũkũ ũngĩtuĩka atĩ ũkũrĩhaga gwakinya andũ gatagatĩ-inĩ, waigua nĩ wahũma kwarema kuoma, thikũ-inĩ ici cia 61 ciathira-rĩ, ũgũkĩongerwo ingĩ 7. Na ta imagine rũni rwa mbere woyaga rũtarĩ interest, ingĩtia 1000 ngũheo 1000 na ngacokia 1000. Nĩkĩo tũrakwĩra Zenka wĩbange. Haya mũthikĩrĩria, reke twambe tũgũtware thutha hanini. Tũrenda gũthiĩ kũrĩa gwa Safaricom na tũrenda kwamba kũrũgamia motungata maya kana ũmemerekia ũyũ. Tũkwĩre kambuni ya Safaricom nĩ ĩthondekete njĩra cia gũkorwo we ũgĩtungatĩra wĩ ta customer wao. Ũngĩkorwo wĩna mathĩna o mothe na raini yaku ũtegũbatara ũteithio kuma gwa customer care, ĩno tũramĩta self service. Kwa mũhiano, nĩgetha ndũgatũme mbeca kũrĩ wrong number, mũteja kana customer arahihinya star 334 hash na gũtũma M-Pesa, na angĩkorwo mũteja nĩ atũma mbeca kũrĩ wrong number, egũthiĩ kũrĩa gwa 456 nĩgetha acokerio mbeca icio. Na to ũguo tu, no ũhote kũ download my Safaricom app kuma kũrĩa gwa Play Store nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrutĩra mawĩra. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, M-Pesa statement na balance. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ kambuni ya Safaricom nĩ ĩthondekete njĩra njega ya kwĩtungatĩra we wĩ customer wao. Rĩu no ũhote gũkorwo ũkĩehereria mathĩna raini-inĩ yaku ya Safaricom, nĩyo tũreta kana ũtekũhũra gwa customer care, tũmĩtaga self service. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra M-Pesa balance, no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra M-Pesa statement na kũhihinya star 334 hash kana ũhũre 100 na kũrũmĩrĩra motaro. No ũhote gũkorwo ũkĩ download my Safaricom app kuma kũrĩa gwa Play Store nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrutĩra mawĩra we mwenyewe. Niĩ na niĩ njoke ngĩgũtware kũrĩa gwa Tononoka. Twarie cia Tononoka ũkamenya twagweta cuma iria njega mũno. Nĩkĩ ũrenda gwaka? Nĩ kamwako gaku wĩnako? Nĩkĩ ũreka? Nĩ kahandi wĩra ũrambirie? Nĩ handũ ũrendaga gũthondeka rũgiri ũrambia gwĩcũrania ũkeyũria ũkũruta kũ kĩndũ gĩgwĩtwo cuma njega. Rĩu tiga gũthiĩ ũkĩhahatagĩria ũkĩũragia andũ atĩ ciathire kũ, nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte, ũgacoka ũkarigagwo rĩu ũkwĩra mũndũ atĩa. Nĩ tondũ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we rĩu harĩa ũrĩ ũrabatara o gũthiĩ nduka-inĩ harĩa ũkĩgũraga cuma ciaku, ũgathiĩ ũkagũra cuma cia Tononoka. Na ici cuma twakwĩra atĩ mũna mwako wacio nĩ mũrũmu. Na ta imagine rĩu kwĩna kanya gaku we ga gũtonga na gũthondeka mbeca rĩrĩa wagũra cuma cia Tononoka. Nĩ marakũrũmbũiya, nĩkĩo tũrakwĩra tajirika na chuma. Haha ta imagine atĩrĩrĩ, we wakorwo wĩna kanya ga gũthiĩ kũgũra indo ciaku, nĩwona nĩ ciakĩra 100,000, icio hau nĩho wambagia kũgĩa na point. Ta imagine harĩ o ciringi 100 wĩna ciringi 1, harĩ o ciringi 100 wĩna ciringi ĩngĩ, koguo o point o point o point. Ta imagine ũkĩgũrĩte indo cia 200,000, ĩ cia 3, ĩ cia 5, nĩho tũrakwĩra atĩrĩrĩ, wagũra indo cia kuma 100,000 nĩho ũregĩra point atĩ o ciringi 100 wahũthĩra nĩ ciringi ĩyo 1. Na ta imagine no ũthiĩ ũredeem mbeca icio thĩinĩ wa Tononoka Mills kũrĩa makoragwo magĩthondeka cuma ici, Tononoka Steel and Hot Point Appliances. Gũkũ no ũthiĩ rĩu uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mapoint maingĩ nĩ macokanĩrĩra, na ũkĩririkane atĩ we rĩu kĩrĩa ũrenda gũthiĩ gũcenjania nakĩo ũgũthiĩ tũmere ĩ ici macoke magũtongerere kana makũnengere cuma icio kana indo iria ingĩ ũngĩenda kuma kũrĩa kwa Hot Point Appliances. Nĩkĩo tũragĩkwĩra atĩ we rĩu wĩbange kũrĩa gwa Tononoka. Nĩ thaa inya ĩtigĩtie ndagĩka 29. Mũthikĩrĩria, reke twĩke mathabu ma naihenya. Ciringi 100,000 ũngĩcĩvaga ciringi ngiri ngiri ũgakinyia rĩ nyokabi wa kata? Reke tuge mĩaura nĩ mĩaka mĩingĩ magana ĩ mĩrongo ĩnana. Ciringi 200,000 nĩgetha ũhonokie ngiri ngiri, ũkũhonokia ihinda rĩigana atĩa? Haya, nyũmba yaku ũrĩhaga ciringi 5,000. Ciringi 100,000 rĩ, ĩngĩkũrĩhĩra nyũmba yaku mĩeri igana? Nĩ ũkũgayania nacio ciringi 5, ngiri stoko 5. Yaku nĩ ya ciringi 25,000. Ũngĩkorwo ũgĩkorwo na stoko igana atĩa tũngĩkũnengereria ciringi 100,000? Nĩ nguongerera ona rĩu nginya customer makauga nĩ ndaigire supermarket. Ĩ 170,000? Ta imagine kwanja wakorwo nyendagia indo ta marĩ marĩ na no cironeka ngongerera indo ka Ĩ 300,000? We. Ĩ 500,000? 500. Ĩ mirioni? Ingĩgĩkorwo nginya ndĩna stock na ngahota kũgũra keya handũ. Bas, reke ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu haha no hote gũkorwo ũkĩheo mbeca ciringi 100,000, ciringi 170,000, na nĩ ũhũthũ mũno. Ũroya thimũ yaku ũgathiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100, nĩ tũgũkũnengereria mbeca 100,000. Tũngĩkũnengerera ũmũthĩ ũgũkorwo wĩna mbeca njega, no ũcige, no ũgũre shares, no ũgũre ng'ombe, no ũige mbũri, no ũige ngũkũ, no ona no ũcige bengi ũcionage. Wori na andũ aigana mena ciringi 100,000 ũkoya guoko? Andũ aigana mangĩbunja 50,000 maita merĩ? Nĩ niĩ. Ũkoya guoko. Nĩ andũ aigana mangĩtũkombera mbeca tũthiĩ tũhũrwo mbica nacio ciringi 100,000? Niĩ. Ũkoya guoko. Bas. O mbeca cia Atĩ mũnyitĩte mbeca cia kũhũrwo mbica mũnyitĩte. Ĩni ũkanyita 100,000 ũkahũrwo mbica ũkera andũ nĩ ũrĩ wakinyia 100,000. Kwĩ mũrata wakwa mũthuri tũikaranagia metĩirio soda makĩhũrwo mbica. Tũmũikaranagia? Ĩ. Makĩhũrwo thigũkũ me anini. Makĩhũrwo mbica na soda. Arabu Na igĩcoka mũgate igĩcoka igĩcokio nduka-inĩ. Yes, no nginya mũgate ugĩte rĩu nĩ gũci nĩ gwĩka atĩa? Kwendia fear. Kwendia fear. Selling of fear. Yes, na no nginya na nĩ ũndũ wa hau rĩ. Kũhahithia. Kũhahithia, tiga gwĩtĩkĩra andũ mamenyage atĩ anga we uma na handũ ũgũkwamĩte. Tiga gwĩtĩkĩra andũ mamenyage nĩ wakomba. Tiga gwĩtĩkĩra we andũ mambie kũrorana makiuga atĩ no ngĩmuona athia na ngari ona agũkomba 3000. Rĩu maya mothe nĩ mathĩna marĩa tũninĩirwo nĩ Zenka, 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 Zenka. Atĩ gũkũ ũbataragwo kũingĩra kũrĩa kwa Google Play Store, ũthiĩ ũ download app ya Zenka. Wa download app ya Zenka nĩ ũhotaga kũihũria, ũkaregister, ũkeyandĩkithia namba yaku, rĩtwa, kĩbandĩ gĩaku, ũkarĩkia. Warĩkia registration, rĩu we nĩ ũkoragwo ũgĩ qualify kũheo rũni rwaku rwa mbere. Rũrũ rwa mbere tũrakwĩrire wa mbere rũtirĩ interest, na ũheagwo thikũ icio 60 ũrĩhe, na ũngĩtuĩka ndũnahota kũrĩha ũkongererwo thikũ ingĩ 7. Na ta imagine ũngĩtuĩka atĩ mbeca iria ũroete rĩrĩa ũratuĩkire nĩ ũroyaga karũni itinaigana harĩa ũrendaga, wende kuongerera ingĩ kana top up icio, ũgũkĩhota gũtuĩka nĩ wongererwo kũrĩa gwa Zenka. Marakwĩra atĩ nĩ tondũ nĩ mekwenda gũtuga andũ ao, nĩ marenda gũkũrũmbũiya na njĩra nene mũno. We wathiĩ kuo wa download app ya Zenka, wacoka watũtũmĩra rĩrĩa warĩkia kũ download, rĩkia piũ process, komba. Wakomba, mareke ngwĩre tũrakwetha tũkũnengeria 2000 Kenya shillings kuma gwa Zenka, nĩ tondũ nĩ ararũmbũiya kila mtu, kila wakati, kila mahali. Zenka ni kwa wote, ndĩrĩ mũndũ ĩthutũkanagia oro na mũnini, ĩkoragwo ĩrũmbũĩtie mũndũ wothe. Nĩũriganĩirwo nĩ PUK? Jichanue and take control. Download my Safaricom app na wĩtie PUK yaku hau hau. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. We nĩwe wĩtagwo Paul Mwangi? Nĩkĩ ũkwenda ũcio? Njĩtagwo Jeff Kuria. Ĩ ngoragwo gũkũ kwa Inoro. Haiya, ĩ. Ĩ ni we githĩ tiwe Mwangi? Gũkũ nĩ kwa Inoro, Paul witũ. Namba yaku nĩ ĩno ya 0727 899. Ah, very good. Werĩ wĩ mũndũ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, nĩ ũkũingĩrĩte gwa Pigwa Jeki 150,000. Nĩguo. 150,000 icio nĩ ciaku. Ngai witũ rĩ, ndarĩ thomea toĩ mũthuri mũrata. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩ, na tondũ nĩndĩmũhoyaga, niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ angĩenda atangĩka. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩ, na nĩ ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Nĩguo. Ndicabĩte kũrĩ arĩa angĩ, no nĩ Ngai nĩona nĩ njagĩrĩire. Ĩ, nĩciamũkĩra na ngoro njega. Nĩguo. Na ngatho nyingĩ kwĩ Wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ kiugo Inoro. Wĩhotanĩre makĩria ma ciringi 100,000 tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na o kiumia kwĩna jackpot ya ciringi 300,000, 500,000 na ciringi 1,000,000. O rĩu gũra voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ kiugo Inoro, tũkũhũre njeki. Pigwa jeki. Nĩũriganĩirwo nĩ PUK? Jichanue and take control. Download my Safaricom app na wĩtie PUK yaku hau hau. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Nĩ tuba wa mathako. Nĩrĩakinya ihinda rĩrĩa ngwĩraga rĩa gũkinyũkia makinya ma Achiel Ariyo, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũikagia maitho iharo-inĩ nĩguo tũmenye ũrĩa gũikaire gĩspoti. Karibu sana, na rĩtwa rĩakwa nĩ the Captain Festus Lango. Tũkwanjia na ciĩgiĩ mũbira wa magũrũ, kũrĩa nĩ atĩ timu ya Tusker nĩ ĩrateire mweke wa kũhingũrĩra timu ya KCB mwanya wa pointi 5 harĩ mũrũgamo wa rigi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wa gũte ngucanio yayo ya mũthenya wa ira na ngoru 1-0 ĩgĩthakĩra kĩharo-inĩ kĩayo kĩa mũciĩ kĩa Ruaraka na timu ya Posta Rangers. Ngoru ĩno ya mũmwe ya timu ya Posta Rangers ĩramĩheire pointi 3 cia bata iria iracokire kũmĩambatĩria nginyagia namba 13 na pointi 21, na nĩ thutha wa gũthaka ngucanio raundi 19. Nĩ maumĩrĩra matigĩte timu ya Tusker ĩhingũrĩire timu ya KCB mwanya wa pointi igĩrĩ tu na yahota kũrũgwo na pointi ĩmwe angĩkorwo timu ya KCB nĩ ĩkũhota ngucanio yayo ya mĩaraho ĩno kũrĩa ĩbangĩirwo ngucanio na timu ya Bidco United ya Thika. Harĩ maumĩrĩra mangĩ, timu ya Nairobi City Stars ĩrahotire timu ya Western Stima na ngoru 2-1. Ũhotani ta ũyũ noguo ũrandĩkithirio nĩ timu ya Vihiga United ĩgĩthaka na timu ya Nzoia Sugar, gũkũ timu ya Ulinzi Stars ĩkĩanũra timu ya Bandari na ngoru 3-1 na Benjamin Nyangweso nĩ kocha wa timu ya Ulinzi Stars. Naweza sema ni moral sana kwangu na kwa timu, sababu kitu ya kwanza nyumbani tulipoteza kwa Bandari, ambayo ni game tulidominate nini game yote, watu wakatufunga nyumbani, so nikiwa nimeshinda hapa nasikia ni kama ni moral sana. Ingĩ nacio nĩ atĩ mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩthiru mũingĩ wa gĩtarũ kĩa rũraya watigirwo kĩrũhia thutha wa mũthaki wa timu ya bũrũri wa Denmark Christian Eriksen gwĩthema gũkua ciarera kumana na thĩna wa ngoro gũtiga kũhũra thakame kumana na kĩrĩa kwerĩkanire nĩ wagi wa rĩera rĩrĩa timu yake ya bũrũri yathakaga na timu ya Finland harĩ ngucanio cia mbĩtĩka cia UEFA Euro Cup cia mwaka wa 2020. Harĩ riboti ĩno ya mwanya, mwandĩki witũ The Center Forward Robert Wamaina nĩ aramũrĩka kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra thĩna ũyũ makĩria kũrĩ athaki a mũbira wa magũrũ thengia wa gũkorwo nĩ macinaga maguta rĩrĩa maragathũra mĩkiha yao. Thutha wa mũthaki wa timu ya bũrũri wa Denmark Christian Eriksen kũnyitwo nĩ thĩna wa ngoro arĩ kĩharo-inĩ mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia Euro, rĩu tũhũndũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũguũrĩrio maingĩ megiĩ ũrĩa thĩna ũyũ ũkaga ta ũrĩa ndagĩtarĩ Twalib Abdara aratarĩria. Inatokea pale ambapo mzunguko wa damu unasimama ghafla kwa sababu moyo umeacha kupiga. Haina warning, inakuja kwa ghafla. Sababu kubwa ya sudden cardiac arrest ambayo inajulikana hivi sasa ni condition moja inaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Hii ni kumaanisha kwamba moyo uko na muscles kubwa zaidi ya vile inavyotakikana, hivyo inawacha space ndogo kwenye chambers za moyo ambapo zinaweza kupokea damu na kuipeleka kwenye mapafu. Na hihi gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na marĩgĩtarĩ arĩa makoragwo cemba hĩndĩ ya mĩthako ĩtiganĩte na makĩria mĩbira arĩa mangĩtangĩkĩra mũthaki kũngĩkinyanĩra nĩ anyitwo nĩ thĩna ta ũyũ arĩ kĩharo-inĩ. Doris Petra nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa gabira bũrũri-inĩ FKF. Every team has a team doctor. FKF does not run a medical department for competitions. Maybe now this is a wake-up call that we need to start thinking about it. But we have a general doctor who can attend to such, and we have a medical committee. Nĩ ndereti ĩrehete ũrugarĩ kũrĩ athaki matongoretio nĩ captain wa kĩrabu kĩa AFC Leopards nĩwe Isaac Kipyegon mendekithĩtie kĩama kĩa mĩbira bũrũri-inĩ FKF gũthomithia athaki ũrĩa mangĩtangĩkanĩra rĩrĩa thĩna ta ũyũ wanyita ũmwe wao kĩharo-inĩ. Hata niliomba federation ya Kenya kuwe na hiyo workshop, at least teammate anaweza saidia mwenzake situation kama hiyo ikihappen, na inafaa ituonyeshe in the entire football fraternity that it's very important, so that is a big lesson. Naomba sana federation. Kũringana nake augĩte mawatho megiĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩ mĩthako manaunwo arĩ hamwe na wagi wa ngari cia tũnyaga ũrĩa gũbatiĩ ingĩtangĩkĩra athaki rĩrĩa magĩa na mogwati ma hi na hi. Kuna time tulikuwa tumeenda kucheza na Sony AFC, dok wetu akakataa juu hakukuwa na hiyo resuscitation nini kwa ambulance, but unfortunately the management KPL that time ikakataa, ikatulazimisha tena tuende tushinde game juu daktari wetu alikataa hiyo game tusicheze tukiwa Sony last year part 1. Salim Ali nĩ abithaa mũnene mbĩtĩka-inĩ cia mĩthako gũkũ bũrũri-inĩ agĩtarĩria marĩa mabataranagia makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nataka na ambulance mbili ndio in case moja itatoka ipeleke mgonjwa, ile nyingine iko standby. Ni hizi nini ma oxygen hizi, siku hizi kuna ile kipimo cha cardiac arrest zile wayatakana ziwe pale ndani. Harĩ mbĩtĩka cia ica ikuhĩ cia semifinals cia FKF kĩharo-inĩ kĩa utalii cionanirie ũrĩa mĩthako yanjĩtie kuoywo na hinya thutha wa ngari igĩrĩ cia tũnyaga gũkorwo cigĩtwo cemba kũrĩa kĩũria kĩnene kĩrĩ kana hihi kũrĩ na ũhotekeku wa mũthaki ũnyitĩtwo nĩ thĩna wa ngoro kana cardiac arrest gũkahũndũka mũthako-inĩ wa mũbira rĩngĩ. Anaweza kuregain kurudi katika ile hali yake ya sawa, anaweza kuwa amedhurika kwenye ubongo akaweza kupata memory loss ama hawe hakumbuki vitu vizuri, pia muscles zikawa weak, lakini kupitia matibabu ya kutosha na kufanyishwa physiotherapy, mazoezi na kupata ushauri pia wa neurologist, huenda mtu akarecover vizuri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tuba wa mathako kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ Euro 2020 igĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mabũrũri 11 kũrĩa iratamũranĩrwo. Na mũthia ngoru igĩrĩ iria irabungirwo nĩ mũguĩmi wa timu ya bũrũri wa Portugal Cristiano Ronaldo na ĩngĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrabungirwo nĩ Rafael Guerrero nĩ iraheire timu ya bũrũri wa Portugal ũhotani wa ngoru 3-0 ĩkĩambũrana na timu ya Hungary harĩ ngucanio ya kũhingũra nditimũrano cia gĩkundi kĩa F mbĩtĩka-inĩ cia UEFA Euro Cup cia mwaka wa 2020. Ngoru ya Portugal ya mbere ĩrabungirwo nĩ Rafael Guerrero ndagĩka-inĩ ya 84 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Ndagĩka 2 thutha ũcio nake Ronaldo arabunga ngoru ya kerĩ kũhĩtũkĩra mũkwanjũ-inĩ wa penalty mbere ya acokete rĩngĩ na kũbunga ngoru ya gatatũ ndagĩka-inĩ ya 92. Rafa Silva. Oh, it's been deflected in. Portugal go in front. It's a penalty. Nobody has scored more goals in the competition than Ronaldo, and nobody has scored more goals in the finals than Cristiano Ronaldo. Another record for Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. It's Ronaldo. He does it again. Ngoru ici igĩrĩ nĩ irateithirie Ronaldo kũbunja na kwandĩkithia rekondi njerũ ya mũthaki ũrĩa ũbungĩte ngoru nyingĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, kũrĩa rĩu arũgamĩire mũigana wa ngoru 11 iria nĩ ngoru 2 mbere ya ũrĩa warĩ mũguĩmi wa timu ya Faranja Michel Platini ũrĩa ũrakoretwo anyitanĩire na Ronaldo mũigana wa ngoru 9. Rĩu mũthaki ũyũ wa kĩrabu kĩa Juventus kĩa Italy nĩwe wa kerĩ thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ harĩ mũrũgamo wa athaki arĩa mabungĩte ngoru nyingĩ harĩ mbĩtĩka cia kĩmabũrũri kuona arĩ ngoru 3 thutha wa Ali Day ũrĩa ũbungĩte ngoru 109. Ũguo nĩguo mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ Euro 2020 irathiĩ na mbere. Tũnĩkũmenyithagia tũtakũrũmĩrĩra ũndũ wothe ũrahanĩka iharo-inĩ iria mbĩtĩka ici iratamũranĩrwo. Na ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ Inoro rũcinĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ The Captain Festus Lang'ona nĩ ndaumĩria. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Nĩ ngatho Festus Lang'o nĩ gũtũmenyithia ũrĩa mathako maikarĩte. Tajirika na chuma nĩ njĩra ya gũtuga customers na kũmahe points. Ũragũra indo cia kuma ciringi 100,000, no ririkane Tononoka Group nĩo mathondekaga guardrails na cuma iria njega makĩria. Rĩu nĩ magũtugĩte kana nĩ megũgũtuga we mũthikĩrĩria, na nĩ ũrakorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo kũredeem point ciaku. Wagũra indo cia ciringi 100,000, point icio igacoka igatuo ciringi 100 point 1, ũgathiĩ ũcenjeirie ũguo. Na twauga atĩrĩrĩ, no ũhote gũkorwo ũgĩcenjeria point ici kũrĩa kwa andũ metagwo Tononoka Rolling Mills Limited, Tononoka Steels Limited. No ũhote gũkorwo ũkĩhũthĩra kũgũra indo kana hihi motungata. Na to ũguo tu, no ũhote gũthiĩ kwa andũ makoragwo tũkĩta Hot Point, ũkorwo ũgĩtungatĩrwo mũthikĩrĩria. Hot Point Appliances Store. Ririkana we mũthikĩrĩria wa Inoro FM, gũkũ gwa Tononoka Group nĩ makũrũmbũĩtie. Ririkana wona wagũra indo cia 100,000 gũthiĩ na igũrũ, mawatho na mĩkana nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhũthĩka. Tũgĩcokereria rĩ, nĩ twerwo ũhoro wa naihenya Nyokabi wa Zenka. Wa download application ya Zenka loan application. Wakomba rũni rwaku rwa mbere nĩ 0% interest. Wĩna thikũ 60 nĩgetha wambie kũrĩha rũni rwaku rwa mbere. Na ũtiga kũmaka atĩ ndũnahota gũkorwo warũrĩkia. Wĩna No extension. wongererwo. Ĩĩ. Na ta maka nona tarĩ ingĩthiĩ njuge rĩu we ona woka gũkũ gwa Zenka kũgerera Nyoxi. Ĩĩ. Ndĩna mĩkahũro. Ta rĩu ũngĩkomba na niĩ na ũcoke ũrĩhe, merĩ makwa me hau igũrũ. Koguo maũndũ mothe gũkũ nĩ win-win situation. Rĩu harĩa ũrĩ, ingĩra kũrĩa gwa Zenka apps. Nĩho tũrauga Google Play Store. Ingĩra ũthiĩ ũrore Zenka, download, we mĩ activate, wa mĩ activate ũgũkorwo ũtuĩkĩte rĩu atĩ we nĩ wakorwo ũkĩhota gũkũkomba. Wakomba ngombo ya mbere nĩyo twakwĩra ndũrarĩhio interest, ũgacokia o ũrĩa cirĩ. Na warĩkia gũkomba tũtũmĩre download ĩyo, wa download warĩkia ku update weka atĩa, wakomba tũtũmĩre kũrĩa kwa 22989 ambia na kiugo Zenka, 2000 mũkahũro itakuwa ni yako. Pesa taslimu zinapeanwa kwa sasa hivi. Turenda kunengera mundu ũmwe nigetha tutigirie kana tutigie mundu wi haha wa ciringi 100,000 rĩmwe peke yake. Gladys Wanjiro 0729 ĩgacoka ĩkarigia na 00 ngiri 170 wĩcio mondo. Solomon Kimani 100,000 wĩcio mondo. Mũndũ wĩ haha wĩtagwo Alexander Mutira wa Njohi, onawe wĩ ciringi 100,000. Ndũgĩthiĩ na mbere na gwĩpigwa njeki, tũrenda gũkũhũra njeki ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũcokererie thutha kidogo tũrore kũrĩa gwa Safaricom, tondũ Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie mathaa marĩ mothe na ihenya na ihenya. Tũrore maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora kũrĩa gwa Safaricom. Tũrenda kwamba kũrũgamia motungata maya tũkũrehere ndũmĩrĩri cia kuma kũrĩa gwa Safaricom. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩthondekete njĩra cia mwanya cia kuwe gwĩtungatĩra. Mũteja wa Safaricom no ahote gũkorwo akĩehereria mathĩna raini-inĩ yake ya Safaricom ategũbatara ũteithio wa customer care, nĩyo tũreta self service. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, no wĩgĩre na PUK ya kũhingũra raini yaku ũtekwaria na customer care. Hinya star 100 hash na ũrũmĩrĩre motaro. Download my Safaricom app kuma kũrĩa gwa Play Store. Jichanue and take control. Simple, transparent, honest for you. Nĩ wega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, twĩ hamwe nawe nginya harĩa tũrĩrĩkĩrĩria. Tũtigĩre ndagĩka 11 peke yake mũthikĩrĩria. Rĩu nĩonire mwanake wĩtagwo Ugariman? Wamwonire? Wa ngima. Ĩĩ, arĩa ngima ĩ. Amĩka ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩa aheo wĩra Ĩĩ. nĩ kambuni ici cia kũigithia kũigĩrĩra. Na to ũguo tu, agũrĩrwo ngari. Ĩĩ. Na ti ya ciringi 1, ti ya ciringi 2, ya ciringi mirioni cigana? 5. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ũrĩe. mbeũ njĩthĩ rĩ, harĩ ũrĩa ĩngĩka ĩhũthĩre kĩheo kĩao. Yahũthĩra kĩheo kĩao. No ithuĩ tũtiagiragio we macindano ma irio. Ona hĩndĩ twathiĩte twĩka macindano ma mũgate, ndũĩ hĩndĩ ndekaga promotion cia mĩgate. Kai kĩhĩ kĩagũaga gĩkaringĩka gĩgakira ki. Ĩĩ. Rĩu mũkambia gũgĩhurutĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Macindano mau marĩ mega mũno, tondũ nĩ wakaburagia mũgate. Niĩ ndambagia na rĩrĩ, na ngima ĩno ya thĩiniĩ, ngarĩkia na top layer ĩno ya igũrũ. Niĩ ona thaa ici tũngĩthiĩ kũrĩa nawe mũgate rĩ, ndũrĩ handũ ũngĩnyona. Haiya, mũgate o ũguo twathiĩ na no twathiaga macindano kũu nĩkuo twawonagĩra mũno. No njũragia atĩrĩrĩ, mwathani, tondũ nĩguo ndĩkĩrĩ ndĩaga cabaci gũkinya 8 rĩ, hatirĩ mũndũ ũrona kĩheo kĩu gĩakwa. Akũgĩre. Ĩĩ, na Ita nĩ kĩu nĩ rĩu nawe wakĩrĩa ndũroya bindiũ. O no nginya njoe bindiũ? Rĩu nĩgetha ũhote gũtuĩka nĩ wahotana rĩ, oya bindiũ. We nawe rĩ, harĩa harĩa ũkoretwo ũthiĩte wega mũno nĩ haha ha mũgithi. Mũgithi ũraũina biũ, nĩkĩ ũtarĩ ũronwo? Nĩgetha kĩ? Ĩ, nawe ũgũrĩrwo kĩndũ ĩndi matokeo baadaye. Sikiza tune. Matokeo tutaiona baadaye. No Sikiza rĩu tune. rĩ, ke niĩ njĩkĩre ĩno ya interior decor star 811 star 272 hash. Ona gũkĩrĩ na ya fruit vendor, we wendagia matunda, wendagĩria kũ, wĩna meloni, wĩna nginyagia ĩno ĩngĩ ĩtagwo cucumber, wĩna nginyagia ĩno ĩngĩ twĩtaga kukumanga, na nĩ ndĩronire nyamũ ĩyo ĩ goro mũno. Ĩ, ĩtagwo pama, ĩtagwo permanganate. Ke ngwĩre. Ĩtagwo pamanga, ĩtagwo permanganate. Ĩ, ĩtagwo permanganate. Nyamũ ĩyo ĩ goro. Ĩ. Na gwitũ no menya nĩ ciakũraga mũno. Na rĩu ithuĩ tũcia nĩ ĩhana gũthandũrwo ũguo. Ĩ kũrĩa thĩinĩ rĩu kwendagia matunda. Kwĩna maembe, kwĩna nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo mababaĩ, kwĩna nginyagia makondobea. Sorry, ĩtagwo pomegranate. Ĩ, pomegranate. Pomegranate ĩtagwo Ĩ. pomegranate. Ĩ, nĩyo kukumanga, ithuĩ twamĩtaga ũguo. Ma Sasa ni ta nini makori sasa? andũ atĩrĩrĩ, gĩtunda kĩrĩa kĩũmũ ngothi kĩkanyũndũrwo harĩa igũrũ rĩ, Sasa. kĩatũragwo ũguo gĩkaruta tũbegũ tũtune, gĩtagwo atĩa? Nĩrĩ ndarĩa itunda rĩu. Gwitũ nĩ marĩ maingĩ mũno na marĩ cama, nĩ mega mũno. Kamathire kũ? Nĩ kũhuka, nĩ gũthiaga ũguo gũkahuka. Nĩkĩo mũranyua ndawa. Cia kĩ? Cia kũrĩa gwakĩrĩa tũkũgagia cia matunda. Ĩkĩra star 811 star 338 hash. Roho inakunywa na safisha tumbo yote na kwa msuri. Ĩyo tũrerirwo wa ũtujaribu. Aikaria gathiga nginya mũthĩga gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama. Anaga mũcere wa nyama. Njega nyonaga ikĩrĩo. Warĩire ngima tũkĩnyua Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo Ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkwĩhũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena akĩnjĩta tũirio twega. Magana maingĩ ma akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ, rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjika gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number, wandĩke kiugo Inooro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Wĩthambe moko na maĩ maratherera na thabuni kana ũhũthĩre sanitizer. Wakinya gwaku mũciĩ mbere ya ũhutanĩtie na andũ a mũciĩ waku, amba wĩthambe moko. Nĩ ũigĩrĩrĩki wakwa na waku kũgiria COVID-19 gũtherema. Ũcio Karisi anjiki wa Munyota maheo maheo Walikumo na kikumo jengo waikaine sana sana irabu-inĩ waikĩraga kĩrabu kĩboeku gĩkagĩa riri wa Munyota nĩakinya wa Munyota wayarata kĩrĩ ũgũri waku warĩ wa igũrũ mũno metha yaku yahanaga mahũa harĩa waikara njohi nĩ gũkagũka wabatithĩtio wa Munyota kĩng'aru ũgũri waku warĩ wa igũrũ mũno. Halo. Halo. Eh. Habari gani? Nzuri. Uko salama? Sana. John Kinyanjui Isaac. Ndio. Waishari. Waishari. Uko pande gani ya Kenya brother? Niko Juja. Juja hii moja hii. Eh. Unafanya nini hapo Juja? Kulima tu. No kulima ulimaga? Kwa Juja Farm. Eh. Ni Juja Farm? Ni Juja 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 Farm. Juja Farm. Eh. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩndĩronire barabara nĩrambĩrĩria gũthondekwo, ndatigire matinga moka ĩ. Eh. Nĩguo kana nĩ ndeto cia mehe? Eh, nĩ ndeto cia maĩ. Eh. Tondũ ĩkinyĩte haha Karimoni rami. Ĩĩ. Ĩĩ, na kũu kũngĩ nĩ kũrathiĩ gũthondeketwo. Kahora kahora. Ĩĩ. Twĩ haha na nyoka biĩ. Eh. Ũyũ wa kata. Ĩĩ. Tũrakũhũrĩra kuma kwa Inooro. Ĩĩ. Twerwo nĩ ũkoretwo ũkĩhoya bataraitha mbegũ na atĩ nĩ ũrendaga nginya mbeca cia kũrĩmithia. Ĩĩ mũno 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 mũno. Na twerwo he kamwako hau gatarĩ kararĩka. Nĩ ta wona. Nĩ ndona. Ĩĩ wona biũ mwako kwanza kwanza. Mwako kwanza kwanza. Ĩĩ mũno. Tũrakĩenda kũgũra thimiti cigana ũna igũkinya o 80. Ai mũtingwa no mũnjĩke wega mũno mũno mũragĩa na ngatho nene mũno kuma kũrĩ Ngai. Asante sana. Rĩu rĩ, Ĩĩ. thimũ ĩyo yaku ya John Kinyanjui Isaac Waishari. Ĩĩ. Nĩ twamĩkĩra ciringi 100,000. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime mũno. Ona inyuĩ taguo. Ũtinde wega. Ĩĩ. Nĩ ũkũgũra thimiti cigana ũna cigũkinya o 50. Thengiũ mũno. No ũgũre mbegũ. Ngai Ngai agocwo. Asante na ũgĩtinde wega. Thank you. Thank you very much. Ũcio nĩ mũhotani witũ John Kinyanjui Isaac Waishari. Yes. Mbeca. Tigũkiumĩra tũraumĩra. No ririkane Ehe. Wambui ai haha. Na ciake kĩmanjĩka kĩngĩ. Yes. Yes, pesa hapa ni mwingi. Na ũririkane. Kwĩra draw nĩ ya Friday. No ririkane ĩyo ũratũma rĩu thaa ici, hiyo unatuma saa hii ni ya pesa. Magana maingĩ ma akenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria, tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ, rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku, tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ, noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989, account number wandĩke kiugo Inoro, ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Inoro, Inoro, mugene mutare. 98.8 FM. 98.8 FM. Mwarĩ wa mũthamaki, wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega, Jeff. Karibu sana. Asante sana. Haha rĩ, ndĩramenya mbeca wĩcio. Mbeca ndĩ nacio nyitĩte. Mũtaratara no ũrĩ ũmwe. Na tũramba tũneane 100. Ha, hau hau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana, na nĩ twagĩgũtigĩra mĩaro ĩ mĩega. Gũtirĩ handũ hena problem. Inyuĩ mwĩ haha rĩ, nĩ menyaga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhĩtana. Ngai mbere. Ũgĩtinde wega. Na nĩ ũgeithĩtio mũno kuma kũrĩa Gĩkũyũ. Oh, ndaciamũkĩra. Ĩĩ, thoko ya Gĩkũyũ rĩ, maranjĩrire Saturday nĩ ũndũ wa gũcina. Nĩ makoragwo ho sana. Wow, asante sana. God bless you. Asante. Haya, Wambui G arĩ gũkũ Nyokabi. Wĩna ũndũ ũrenda kuongerera athikĩrĩria? Nĩ ki. Ithuĩ tũhana kĩama wa maru. Gũkira. O ũguo. Ĩĩ, wae kĩama wa maru atũraga kũ? Arĩ o kuo. Tamaka. Ĩĩ. Very Kwĩra good. Wambui atũthakĩre rwĩmbo rũu. Ĩĩ, nĩgetha tuge kaba gũkira o ũguo. Ĩĩ, sawa sawa, gĩtinde wega. Inoro FM. Mugene motare. 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4, ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa marĩ kuo metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa mwana wa Afrika. Mũthenya ũyũ wamũrĩtwo nĩguo gũkinyĩrĩria bata wa gũthingatithia ihoto cia ciana harĩ gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo gũtarĩ na mũthutũkanio. Kĩhumo kĩa mũthenya ũyũ nĩ mĩrũrũngano yatabanirio nĩ arutwo gĩcigo-inĩ gĩa Soweto bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro kũrĩ mwaka wa 1976, makĩenda gũkinyia mateta mao megiĩ gũthutũkanio harĩ ũheani wa gĩthomo na mĩthingi ya iruka. Na kwa ihinda rĩa ciumia 2, arutwo acio mathire na mbere na mĩrũrũngano mategũtigithĩria, na macũngĩrĩro amwe ao makĩhũrwo rithathi na kũũragwo nĩ honge cia ũgitĩri. Kũrũmĩrĩra ngero icio, kũrĩ mwaka wa 1991, tarĩki 16, mũthenya ta wa ũmũthĩ ũkĩamũrwo gũtuĩka mũthenya wa gũkũngũĩra mwana wa Afrika nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa arutwo a Soweto harĩa manyitire itemi mũrũrũngano-inĩ ũcio. Na gũkũ bũrũri-inĩ, aciari nĩ morĩtio kũgitĩra ciana ciao, na makĩria kumana na ũnyamarania ũrĩa ũrahanĩka mĩciĩ-inĩ na nginyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya ciana na ateteri a ihoto ciao mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Today is the day of the African child, and as a child, I'm happy to celebrate this day because I'm able to speak out my views and to say what I want my country to do for children. We are celebrating the African child from being protected from child labor and child abuse. And also I thank God for this day because we have people behind us who are ready to protect for our rights. Katika Mombasa changamoto kubwa ni ulezi. Wazazi wengi wamelegea, na hata ukisikia wakiongea utaona kweli hawana ile